Ngiuma murango-ini ngithie kuma ngicemania na ndagitari arita mukolea mukuhi mutumia akijuria ati hi madam I'm fine kijuria atiriri ucio no ure mukoragia nake no hariwe ayo who is that man to you? He's my husband. Akija, do you know what he's suffering from? Emara, no. He's suffering from AIDS and he's in the last stage. What? Gemara, what do you mean? Teketwari udirari umuranyona. Kuma 97 mweri wa mugwanja. Diari age no riude. No ndagirire ni ngugia ciana ingi. Ciana ciakwa ikiritu. Yani kizazi changu kikatolewa. What? Nilisikia uchungu. Ni muthuri. Ni murwaru. Ndamenya kira arwarire. Na ni ndaigira gitanda-ini. Okay. Mami baba itu ni agire na gathina ka meciria na akiura nginya umuthi. Okay. Baba ni ora. Muthuri wakwa ni akua ni ndarutwo nyungu. Na riu nani ndonekana na hindi yo ndio murwaru na mwana ni murwaru. Mweri wa mugwanja mweri igiri. Kamwana gakwa gagikua. Igaka. Kahatha gakwa gagikua. Lakini mwerero ni ndakinyira na ni ndamenya mwisho wakwa no akinya. Na ndathiaga ngarora ithanduku riaga ngauga riria niyo ngathi kuona rio. Yes, kwero atia we mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria njitagwo Simon, karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ningikwiraga ukeigwa we mucii guku ni mucii. Thank you so much for your support. We subscriber wakwa ningwiraga ningutite muno. Thank you ni ndu wa subscribe kwiroragira maundu maria ngurehagira guku ningurehagira maundu maingi maundu morutani ngano ngakurehera hunjia Nijue ni ukenaga muno toni nyonaga comments ciaku na feedback yaku ni ngenagia muno. Karibu sana muthenya wa umuthi ngunyitio geni na ndina rugano ndera tuthikiririe rwa mutumia wa Njerera. Wikare hau turuthikiririe ni rugano rwino rutani munene muno uguo ndukehere hau wikare ro hau. Itanathie muno ndina kaundu ndrenda gukurehera. He kaundu ndirakugweteire juzi ndirakwira ndina project gukurehera kuma gwa Tayari Lands and Housing na ni migunda twenayo Meru ihandu hega muno. Ni ndiramurehire project ya Juja ira ndiramwenderia 2.5 neri oho na mundu uria wiki pabu kora project iyo iri oho brotisha 50 by 100 at 2.5 no ni kuri andu marani requestire maranjira atiriri Saimo ni turetha handu tungiaka fiu county ya Kiambu kana area cia Ruiru no ru bei uratwenderia 2.5 ithu tutiri na mbeca icio kiu tangitwethera brothi ta cia between 500 to 1 million na ndrakira director ohoro cio na araigwa request iyo na ningenaga muno ni undu wa kambuni ya Tayari tondu uria ndera director ni ahiukaga muno nage kondu cio na ihenya muno na ndina project riu ndina brothi ndina cio brothi maguta brothi cie thiini wa Kiambu County brothi cie handu hega muno kondu twitaga Mwalimu Farm eku thiini wa Kiambu County na riu ugithie Mwalimu Farm we haria Rwai andu aria moe Rwai wahituka supermarket ya Quickmart iria ĩ Rwai town on your left ni ukuona farafara ikurukite farafara ya Arami kuma hau ni farafara ya Arami yakitwo wega muno farafara njega muno ni producer ni akumuonia uria kundu kukuhana na twina broti ciku cia 50 by 100 kuria Mwalimu Farm kundu gukurite muno kundu kwina gwakitwo fiu ya riu kuni gwakitwo by the way akoro fiu turahota kugura irio cia Juja cia 2.5 na no hote riu kugura ici guku ni kundu kwega muno gwa guseto broti cia 50 by 100 kwina mai kwina thitima kwina indo ciothe neighbors kwanza aria makite kuro na makite to mansion twega muno ni kundu gwakitwo wega muno farafara cia ku ni njega muno ingiona ndatiga cigeitwo mara muci thondekwo wega although ni njega ni haria marenda ciagirire makeria na broti icio turakwenderia ciringi 850,000 Kenya shilling kundu kugura na wake director aranjirire atiriri Mwalimu Farm thiini wa Kiambu County no riu Mwalimu Farm no hote kuruta wira Nairobi no hote kuruta wira Uruiru no hote kuruta wira Thika irio ciothe no hote guci access wega muno tondu umira Rwai wenda guka Ruiru ukuhuthira bypass wenda guthie Nairobi no hau wenda gucoka na ku Kagundo na Joska no hau uguo ni kundu kwega muno broti cio turakwenderia 850 broti cia 50 by 100
acio nĩ andũ arĩa makũgũra cash na angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũgũra cash nĩ tũgũkwenderia na installment plan whereby installment plan ciũka ciringi 900 peke yake wongererwo o ciringi 50 ũrĩhe na mĩeri 6 wambe wĩigĩrĩre deposit ya 300,000 300,000 ona ti nuthu 300,000 mbeca icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 na nĩ ngwĩraga atĩ angĩkorwo nĩ ũramenya no ũhote kũrĩha broti icio na mĩeri 6 na ndũrĩ na ngiri icio 300 just talk to us tũtingĩkũhingĩrĩria namba ya thimũ nĩ 0715999909 0715999909 kana ona nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724333313 wobici ciĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building third floor room 302 ngwĩre atĩ atĩrĩ mũrata wakwa mũgũnda ũyũ ti mũnene ti kamũgũnda kanene no kamũgũnda kanini ũguo the more ũkwĩhĩka na ihenya the more ũkuona handũ ha gwaka andũ arĩa mwĩ diaspora andũ arĩa mwĩ Gulf to nĩ njũĩ rĩngĩ kũu nĩ kũrĩ andũ matakoragwo na kamũcara kanene ũngĩhota kwĩhinyanĩrĩria by the way ũhote kuoyaga float kamwe haha gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno we ũngĩhota gwaka kana hihi wakĩrĩa aciari aku ũkorwo no wende kũmakĩra angĩkorwo we nĩ wathire diaspora na rĩngĩ ndũrĩ wakĩra mũciari waku gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno ona angĩkorwo we gũkũ Kenya by the way na no wende nginya handũ ha gũceto rĩngĩ ũrutaga wĩra Nairobi kana Ruiru kana Thika ni kundu kwega muno farafara yaku ni njega muno na kwina maundu mothe mko karibu sana na riu ndagikwira ndina mutumia wa Njerera nena rugano arenda gutuhe na ni ngwenda ugikare hau riu nigetha tumunyite ugeni na atanakiaria kana atanakiji introduce ni ngwenda gukwira ati maundu maria guthi kwaria tondu ni mugeni wakwa ndae platform ucio ndukoragwo murugamo witu na ti murugamo wa platform ino ni murugamo wake we mwene so witikire riu nigetha tugeithie atwire marĩtwa make nigetha tucoke tuthikirie rugano rwake karibu sana haya thank you eroreri itagwo Margaret wa Njirozomo na ndiracokeria ngatho Saimo niguo nikugaribisha gikaro giki karibu sana ndakenera Ngai nigukuona asante sana kuiguaga rwimbo no riu Ngai atuma nguone ni atuma tuone maitho maitarona wega ri ni ndirakuona to tukiri ha nawe niguo ni life ndiracokeria Ngai ngatho karibu sana okay ni ngihana rugano rwakwa ni ndaciarirwo Nyandarua kundu gitagwo Miharati na nikuo ndereirwo na ngakura na ngathoma primary niguo na ngicoka ngigioka ndi mwana wa mbere thiini wa ciana 8 ni mwana ra mukuru ndi muiretu ndagicokire ndarikia 7 ngioka Nairobi ngikara na baba itu na ngikirira na secondary warikia 7 class ndarikia class 7 ufafanyu ikara uko Nairobi Murango kubwa na Ngai ni mwega tugikara nake hau ngithomaga no ngithia guo tora iritu makoragwo matawe uhoro wa Nairobi ndokite hano ta mundu toe Nairobi ndikuga ndahenekire ni tondu yari o ihinda ria uiritu na ngigia twana twiri rathimo na twana twiri twa mahatha wina miaka igana hindi yo ndina miaka 17 wari munini na Ngai ni mwega ndacoke baba itu akindera na ciana icio ndari na thina na ngicoka ngithie secondary ringi na ndathire course ngithie secretarial ngika telephone operator hindi etagwo supervisor hindi twana tuli na babanyu twana ndiona tuo ngithoma na tugigikura na nyendeire hau ni ndacokire Ngai ngikorwo handu hahunjagio kihunjio na ngiamba kurigwo niki marahunjia ndioi mwathani hindi yo Ekejwe ndathia kanitha no ndioi Jesu ndari modini ndioi Jesu ni ndagicemania na Jesu Kristo kanitha wa Redeemed hau Mathare na ngihoro na ngihonoka ndi muiretu na kuma ngiambira gutungatira Ngai na njira ya kuina njira ya guthie tukathie gukihunjia ta kwaya tugathie matura tugathie ona ta Machakos evangelism na Ngai agikindeithia na tukiendelea na huduma wa Ngai kana gutumikira Ngai mwanake uria tugikiendana na mwanake ungi kana uria mwanake ungi wa otainogo nake kwaya wa kanitha muthuri ucio riu wakwa na tugikiendana Nzomo riu no mwe nake tha ici tutire nake Nzomo ni ahurukire pole ego ndirakwira no ndirathi na mbere no kioretwo Nzomo tukiendana na Nzomo na tugika uhiki tukinyitithanio ni bishop witu uhiki wa na gate uhiki wari mwega
ndagorirwo na ngĩkĩrutĩrwo indo mbũri cia ikamba ciĩtagwo theo theo nĩ kuga nĩ wahikio ona karora ciũka ngĩũka kanini rĩ we wa mũciĩ ũcio akũ nĩ kuo kenjerwo mbuĩ icio ingĩ ciũkage thutha rutĩirwo mbũri ithatũ rĩ ithatũ tu wĩ mũgũre icio nĩ mambaga gwĩta theo atĩ nĩ waĩtĩkĩrĩka na ikwa kwarĩ mwega ũkĩrutĩrwo theo thutha ũcio twaikarire na mũthuri wakwa tũgĩcoka ngĩgĩa kana kangĩ 87 na 88 akĩnjĩra tondũ ndarĩ na wĩra mwega rĩ nĩ egũthiĩ Zambia kũrĩa brother ana mũrũ wa nyina wĩra akaruta wĩra wa biacara nĩ ndamũrekereirie na ndamũrekereria rĩ agĩgĩthiĩ akĩndiga ũguo ndiarĩ na gĩa kũrĩa wega no nĩ ndetĩkirie Ngai o ũguo tũrambĩte gũikara atarĩ wĩra rĩ Ngai nĩ egũtũhe tũkĩhingania nĩ ndarĩ wĩra no twĩ honeymoon ngĩbutwo wĩra kamaikarire honeymoon mũno tũtiaikarire nĩ ũrĩa wabici kwarĩ ndarĩ Casio na rĩrĩa ndacokire ngĩkora nĩ twabutwo tũrĩa ndũkathaa nake arutaga wĩra wa arutaga Australia wĩra ndwarĩ mwega no tũtiambĩte kũrora mawĩra twarorete kĩrĩa Ngai gatũmĩte atũnyitithanie nĩguo nĩ ndamwendete nĩ agĩthire Zambia 88 agĩikara nginya 90 oka 90 agĩika tũgĩikaranga agĩcoka rĩngĩ agacoka rĩngĩ agĩũka 91 agĩikara hanini agĩcoka rĩngĩ agacoka ta mwaka agacoka 93 agĩũka oka 93 nĩ ndohire nda na tũgĩikaranga mĩeri 3 agĩcoka no hĩndĩ agĩũka 91 Ngai nĩ aheire wĩra kũrĩ cooperative ĩmwe Nairobi na akĩngora ndĩ wĩra agĩcoka rĩu agĩũka 93 oka rĩ nĩguo ndohire nda ndoha nda tũgĩikara mĩeri 3 akĩnjĩra nĩ agĩcoka acokire kũgũra ndĩna mwana na wĩna mĩeri 3 agĩcoka tũgĩikaranga rĩngĩ agĩcoka rĩu acoka 96 nĩ okire rĩmwe akĩnjĩra ndegũcoka ngĩkĩmũreka wĩra wathũka akĩnjĩra nĩ ona atate kũruta wĩra kũu twenderea na gũikara ĩyo 96 yoka agĩthiĩ gũikara gĩcagi kĩambĩrĩria kuona ena mũtugo gataroneka ũrĩa karenda ngĩona ũhoro wa kĩhiko nĩ arandega na arenda gũikara ndarenda itimasi ndaranyenda na arenda gũthiĩ gĩcagi na thiĩ gĩcagi arenda kũruta wĩra kũu ũguo nĩ mendagia mũthanga ngĩamba kũrigwo nĩkĩ tondũ tũtigĩkoretwo tũikarĩte ihinda inene reke njuga kĩhiko gĩakwa no igua nĩ mũndũ thiaga agĩcokaga ũguo atũciaikarĩte mũtirĩ mũraenjoy tũtirĩ tũrahota kũmenyana wega nĩguo rĩu mũthenya ũmwe ndahũrirwo thimũ kuma gĩcagi ngĩrwo mũthuri wakwa nĩ mũrwaru ndĩrwo nĩ mũrwaru ngĩrwo atĩ nĩ mũrwaru higo ndĩrwo nĩ mũrwaru higo rĩ ngĩkĩoha magũrũ ngiuma wĩra-inĩ Saturday ngĩthiĩ mũthenya wa Jumamothi nĩ ndathire mũciĩ ngĩmũkora na niĩ ndamũrora ndionire ndikĩrĩ ndona mũndũ mũrwaru higo niĩ ndamũkorire mwĩrĩ wake ũhana tena ithemitho nyingĩ na ngĩkora ena ndawa arahaka na tũgĩikara nake na tũgĩkĩrara na ngĩkĩmwaka ndare no arĩ mũhĩnju na ndarĩ na hinya tondũ ndahotaga kũrĩa na nĩ ndabangire gũka nake Nairobi ndoka nake Nairobi rĩ twĩ nyũmba rĩ twaikaraga Huruma tuoka nyũmba oka hwainĩ tũkĩrĩa rĩ ngĩona mbere ya gũkũra maitho ngĩtha ngari ngĩmũtwara Kenyatta na mũtwara Kenyatta nĩ athire akĩoywo na akĩadmitwo na agĩtwarwo wodi na rĩrĩa atwarirwo wodi rĩ akomanga wodi rĩ rĩrĩa ahũrirwo mbica rĩ nĩ nderirwo nĩonekana ena TB na nderwo ena TB rĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndeciririe ahũrwo mbica na agĩkomaga wodi na koma rĩu nĩ ndagĩthia kũmũrora ndauma wĩra ngathi kũmũrora thaa 7 nĩ akomire ta ciumia 2 rĩrĩa ndathiaga kũmũrora rĩ ndirĩ ũndũ ndecirĩtie na ndirĩ ndonaga mũru no TB no nĩ ndonaga ndathi kũmũrora ngĩona akĩndora na maitho mangĩ mũndũ nĩwe mũthuri wake akandora na maitho maronania ta harĩ ũndũ aretigĩra ndikamenye no Ngai ndahingũrĩte maitho
Muthenya mwe ndakomire utuko. Ndakomari. Ngai akindehera kiroto. Okay. Akijuria atiriri. Margaret. Riu muthuri wakwa gikuria. Riu muthuri wake thibitari. Kiroto. Muthenya wandehera kiroto. Akijia ati Margaret. Do you know? Ajuri na Githungu. Margaret. Do you know what is your husband suffering from? Kimara no. Akijia ati he's suffering from. Hido tutiaita HIV tuamitaga ukimwi. Okay. AIDS. Kimera. You got what? Ni roto ine. Gigurumuka kumatoro. Gigurumuka makete. Gyokira githie gitaithia ja. Tora nyumba ici singwa. Ndateithia gyoka gituria andu. Ira Ngai. Niwe Ngai wanjira uguo kana no. Tondu ndari mugambo wa mundu. Kima uguo niguo Ngai. Ikira Ngai okorwo niguo kuhana ri. Ni ndakuhoya uhonokie. Na hidio niguo Zambia AIDS yari nyingi muno. It was the leading country. Horo ucio ndathamba na ngithi wira ukiriganira. Ndathi wira-ini ri ngio ni ndahurwo ni ndagitari makanjira ukoe muthuri waku ndawa ni areka kumeria. Rucino ngihoya rutha ngioya bagi yakwa na ndiathia na bagi. Ngioya bagi ngimugurira iria na ngimuhiria ku wabici. Ngithi ngimutwarira iria. Ndakinya ngithia kinywa iria. Anywa iria akijira ndanaigania ndimugurire ringi. Ngiuma murango-ini ngithie kuma ngicemania na ndagitari arita mukolea mukuhi mutumia. Akijuria ati hi madam I'm fine. Akijuria atiriri ucio no ure mukoragia nake no hariwe. Ayo who is that man to you? He's my husband. Akijia do you know what he suffering from? Kimara no. He's suffering from AIDS and he's in the last stage. What? Kimara what do you mean? Kimara urauga ate we. Yuke juga na kiko ajiria atiri. No ure mukoragia nake. Kimara ni muthuri wakwa. Nduka na mukorea. Arika mukorea ndirenda nigetha ara marathikiriria. Ndari yo ndu ara marathikiriria. Okay. Akijuria nenda gucokera na gikuyu. No ure mukoragia nake hari. Hau uria. Kimucio ni muthuri wakwa. Nyo ikiria arwarite. Kimeracha. Ena AIDS. Na ni ya mwisho. Ihinda ria mwisho. Stage ya mwisho ye. Kimura atiri urauga atia we. Gitamburukia guoko ngima ndugithime. Akija madam calm down. Te horera hanini. Ngima atiriri. Niguo akija ndukamake about kumaka. Nake muthuri wakwa haria ni andoraga. Nio ni tukiaria. Ni ri ngiyukiro ngigua ngimaka. Tamakari. Ndiatire guthi kugura iria. He kiugo erori ndaturaga hoyaga kiugo kiu na ndio Ngai ahete kiugo kiu niki. Psalms 118:17. Ndigukua ni ngutura muoyo. Nego. Na hidio ari Zambia. Oka Ngai ni ajaragiria. Hidio niguo our evangelist wa irimu ahoyaga muno Uhuru Park. Na ndathia crusades. Okay. Na ngiana andu makihona. Ndono makihona giuga atiri na tondu Zambia murimu ucio niguo ingihitiri. Muthuri wakwa gukoragwo kanagu. Ngira Ngai ona agoka naguo ni ndigakua. Niguo. I'll start with the Psalms 118. Na ndigakua ni gutura muoyo. Niguo. Ni ndo riu ndandagiriria 15 ri ni tandagurukire hanini. Okay. Aga ni ndathitukire. Ndathire ngiugaga ati 15 I shall not die. I'll live and declare the goodness of God. Riu ndariganwo ati ndi 15 andu gathituka ndugona andu mandorete lift ikiharuke kinyathi ngithii ngigura iria ngicokaga ngithia ru nginya ngikaga na moko ta muguruki riu ndigukua ni gutura muoyo riu anangaru kandu makando Ngai akaendereka atia ngigura iria na ngicoka niguo oka ngimurehera akijuria atiriri ndagitari ucio gukwiraga atia emahana kugeithia ngima akikira ngima kinyweria anywere ngo ndagikara ngimuri atiri itho angania ndokuria atiriri hinde ujira no wathima ona ku muciiri no kijira ni higori hari kigindu kingi wathimetwo agikira ngimura ki
aid na no niro no arigire kunjira niki akijira it is too late teni ne to shareiro ni gimareke kwire ni tondu ire ndi muhokeku na wadigira ndi muhokeku ni ndi gukua nego na mureke ngure ithangania ni ndi gukua nego ni ndi guthomithia ciana ciakwa hindo ciana ciakwa ici nene ciakoretwo ciarikia form 4 okay mari college tutungi turi primary ona kau kanini gatia thiete kario kanini so ndageire kahi nego kimani ndigukua ningutura muoyo amen na nigwenda kuona Ngai ura ndungatire kuma ndi muiretu kuma muthenya wa ndetikiri 1979 25 December nego Jesu ndamukirire nigwenda kuona kiria ari agando aria thingu ni na tukirira ni ithuire tukirira okay na twaikaraga after 3 days akidischarge okay akihorotha ndagithire kumugira thibitari ndaikurukire nigetha njitikie he mwanake wao wakoragwo rabu ngikuruka hau rabu ngimuria ngani ai kengurie kiuria muthuri wakwa ri ni athimirwo kindu kiu ndero akija acha tigana horo ucio we imani guo okay ni sawa tone wa muthimite ku rabu riu geto tukiuma riu tukiheo ruthari andu ao ni mokire kumugira maka makiambira kunyingirira makije urauga ngania ni murwaru tu murwaru gimani ni tini ndiraugirira ni daktari ujirire onawe ni thira kwirire ona ni ajirire nawe mwene ni ajirire magike mukua tukinuka twathi nyumba riu ni kumurora kumuhiuhiria kumutwara bagathi akagire dawa cia TB na ritwaikaragire ndiakurwa 96 December twaikara 96 yo yothe iti 96 December tutegira 97 97 tugiuka 97 ni mweri wa mugwajari ngiugora ni ngwenda guthi muno ni ngigwa guoya haro ndathiaga kiriniki akinyata avenue ya family planning ngigore ke thie kuwe ndimere kiria mandorekera nyorekana meguthima mathima kijira tukwamba gukwambiriria riri turorekana okay reke njukire hani hau wabici he mutumia twarutaga nake wira kumugeta akithi clinic twathia nake akijira atiriri muthi ucio agitinda muno ngimureka waikara ate akija iguthima goriri kindu gitago pap smear kima icio ni ndu ni ndiaiguite akija ru wathimo kana wina kaza ya nyongo ya mwana ngimura ni ndiui akija rucio goka ngunyitirire machine uthi ni tuka ngiga kibeti ngithi ke ngwire eroreri nikyo ndi haha nigetha ngwire kiugo kia rurimi kihinya nego ni ndio ya tiriri ndina cancer what ni ngithi guthimo ndi mutungu hindio ora ndukiuga ndi handu ngithi guthimo cancer second stage what cervical cancer yeah kiuga kai hindio muthuri ni murwaru ni gwagira ndawa ni ndia muhiuhiria ngiuria Ngai what is this giki ni ki Ngai ngimera no gutoria kiugo gia kurukia maheni riu ngwenda gukuona Ngai ngibukwo hau ngibukwo gitanda na thiku ithatu ngithi ward na kiritwo nyunga ya mwana reke twari ndirari muranyona kuma 97 mweri wa mugwanja ndiari ejino riu ndi no ndegirire ni ngugia ciana ingi ciana ciakwa ikiritwo yani kizazi changu kikatolewa nilisikia uchungu ni muthuri ni murwaru ndamenya kira arwarire na ni ndaigira gitanda-ini ni ndakihonia na nginuka na ngikora muci aciari ake ni moka mamugira maigua ndi murwaru okay makimunukia makendigana ciana ciakwa ndi murwaru na mami witu ni mandorire na ni ngihona na mamukua mathire wikara na kegicagi okay ni ndagikirire tutondia kire na hinya na ndi murwaru kawari mweri wa mugwanja mweri wa kana ndari off ndari leave ngicoka mweri wa mugwanja wa kenda wiki ya mbere niguo ndamonire ka hau reception ngigwa ni ajita mugeithia aumite kugira ndawa akija ni ndorokire
na ni ndo ndauma thibitari ciana ciakwa toto ikaraka nyumba ga squeeze na ni akororaga ri ciana kwa ke mami no athinjo na baba ni akorora ena TB guikara atia ngikora ni majethera nyumba hau room roundabout nyumba tu double rwa ndaikirire nyumba ri rucio tugithama riu haria we iri ndokire agorire wira-ini maitho na turathamire agiareke na ningire ndawa hi no ni gwa kahindi wingi nie twagicoka twatiganira hau na nda report wira ri riria augaga ni gukari agiuka agikora ciana thukuru agithia agiciona na agicigeithia akimera mwire uke mungire ha hoi-ini ndathi kugira ndamuke mungire muke munyonie kora mathameire ciana kimweterera itia monire aya nini riu ndokire no kwari mubango wa Ngai na tondu hau twekara hani hari andu akwa ori riu nigo nie tonda na nyona agithia ikoma ku no ni ndiakwira ero ri Ngai akienda gukurutira wira no akurutire reke oigua he rwimbo ruinagwo ni Sami augaga ati Ngai no ateme njira yo yothe akienda gukurathima kana akienda gukuhereria undu na ni ni ajehereirie muthenya ucio ri okire na no kira ndokire nyumba ri ni ndio wira-ini ri tene kwa ikijira baba tumanaki na twamweterera ndanoka tutikurathire ni na ndamenyire kuria thire no ndamenye hari andu ona hau muthenya ucio niguo ahotirwo akihotoria ku akirare murwaru muno akiuga inukio rucine makimutwara Machakos makimuingiria ngari aingira ngari ri aikinya Kirima Mbogo ri akiremererwo ngari ya mukuite kimuingiria Kirima Mbogo hospital nikiruta thaa 4 Friday ri ndahurirwo thimo ngiro Margaret ni oi zomo ni maendire moi muthuri wako ni ahuruka ni mani ahuruka utikire na ndo Ngai agocwo makimutwara matu nursing home na ninge kibanga rucio roro gikiinuka Saturday ndoire mutumia o ucio wajirite thi gathimo kimwira ndwara muthuri na uruka tukigerera moshari twagera moshari ri tukirwo kiro ndingimuona tondu kura tukire ndari mutumia aya ndari haikania ni twathire nginya mucii ndathi mucii gikora ni mabanga mathiko da moria makijira matiri na permit kikimera gwika ta ndiro ndimo ningwenda kumwona makijira wethi umwire mutumia ngemani ko dauma ria ndathi ni ndonire kunyitwo geni ku gutiari kwega ni ndoni hari undu rathi na mbere no mutumia ari mwega muno ari murata wa mami nego ku mucii mathainro akijira tere ina agia mutumia azam tiga korira uyo he muciwi uko kwina bara nego kora tukado uthika muthuri ni waramuragire emwira ni mai ugo tiga korira ira Ngai akuhinya nego uthike muthuri ko ni akijire thirio ni na ngicoka ndiahairwo permit kwari Saturday Monday kiwa maguru gicoka kuo ndete kiririo kumwona githina gikimwona na gicoka Nairobi ndiacokera mucii na ngimea ni twagathika bara tomambiririe mibango ya mathiko town na ni ngiambiriria yakwa na mucii kwao haya mutari rumwe ni ndire ho na ndiataragwo na ni mamekire mibango yo yothe matiajitire muthenya wa mwisho ni kumajitire Friday agithiko ta rucio makijira thie nigetha njigwe gikaro kia mwisho kana ndina muhunjio gathiko hujia kikimara muhunjia ndinake no riria mekaga maundu macio mothe ri program ciothe ri no majandikite nio mandikire program uria twagetetwo uguo tu kihuthio na mahitite date ya gikuo makorie magicorrect na karamu na ndathikiriria ndire handu ndaingirĩtio ona ti ngari kana nguo ya ciana cia marehemu na ni Ngai ni akihete kanitha no arugamire na na ciari na arata na wira-ini na maruta kurumena ruru othe riu rumena watukani ndoraga muthuri ni ndiragithire tugithie mathiko tugikiambiria gukihariria mathiko no mbere njoke na thutha tutanakinya Friday aramithi he mutumia umwe wa family yo wari twari ndugu akakijere kengwire mam
weri ndugathikana wiki oguo umenye ugathikanira kihingo-ini gimaniki ati ni uragite muthuru waku gimane mai ndakimuraga naki nie ndiakomire hau giukira Friday githie kwa wakiri ngioya kotoda anekara mekaga twathondekaga nao mibango na iritu akwa rigituma omwe o thibitari kuria ikaba agitwara kirugamia mathiko na agitwara borithi rucio ni makiroka teneri makore mathiko ni marogami makara marogami ndagithire wega na andwara makindwarite ngikinya ngikora na meborithi na magiririo mwiri riu hani obara yumire ndirenda kurera eroreri hao ni hori tu ndagereire nie ndiamenya kiria muthuri arwarite ndero ni ndamuraga nie ndarutwo nyunga ya mwana hindi ona ndihonetie ndumo madakwira na riu ni ndiragirio kuruta mwiri na ndiramenya gitumi no ndakinyithirwo ni ara twari nao na mami witu na twagwiribire gukwirwira mwiri mochari thiini ate tukirwira mwiri twiku mochari thiini rwa bara riu ni ria ndokire ndakinya mutumia ro hara reception akijuria ati mama wina kibande ngimara ndiri nakio ngimara kinao ngimara ni ndiri na kibande riu na warata ma borithi makingora hau magitwo haria makirwo mwina kibande makiuga tutire moka makijuria atiriri ni tuguthika muthuri tutari kibande ngimira aca thii mugira kibande ni nyumwe nakio thitu inyu mwamuire kibande kia muthuri ngina ne ana kibande ni nyumwe nakio omwakindehera nguo cia mathiko akijira ino ni njega ngimurathi umwikire ndikumienda twandire ndarukwaria ni ndakarite ito nyonire bara ni mamajirire ni saatu mundu umwe twari nake witu ri na ni muikabari desi matia mwiri magitonyene nake mochari makihakana ku mochari gwituika mwiri rutwo na ihenya na more nake mwana kisu itu ri aguka akijira ndukarire ringi ni tuthie ni ri anderirwo ni muritu cokijika ucio receptionist akijita akijira ukamam ndiragira gukwira atiriri ndukareke mwiri ucio ume murango-ini wega nyumba ya mochari akitwa ati muingirie ngari kwi kihingo riu thiini wa mochari riu ni ndaguthire murango mochimani akihingura ngimana ndukahingure murango ucio amure na giikamba nigo njire ndikuhingura nigo ndathire ngigutha murango iteke murango wa mochari ukihinguka to ndamenyete niko to ndagithiete ku mbere ngikora makimuthambia makijuria niki ngimera negera ikibande na permit makijia gieterera hau ja nigo mokire magithamba moko uria wamukuaga ri ari kazi yake akijira tere akiuga ni tuhoei ngiuga gutire mahoya ndirenda kibande na permit kugituika gutironekana no wina kio nie ngimera gutire gutu turathi muru wanyina to no radunya muru wanyina uria munini o second born ri ona ti aciari yake ni muru wanyina ri ngimura we gucokia mwiri ucio uikare thiini nginya ria mukamurekereria riu ni makionire ndina itheru na andu magikinegena muno kigena commotion ona kuja andu amekundehete na Nissan na wira-ini to ndaketwo ngari andu othe maikira kinegene no Ngai ni endire gukiriti kaundu kanini ciana ciakwa ci thutha na ngari yawe igithuka uguo matiari ho gicanja magiki Ngai ambire kwenda guthondeka kaundu matigakorwo ho uguo bado ndaruaga wika ndinyiki ciana itari ho Ngai ni mwega Ngai ni mwega Ngai ni amenya maundu mara me mbere itu na gwakire kuru tondu rireroreri riria methambirwo moko makinengera kibande na permit ri yari nengererie reke njike muhiano njikirire Sami ni Saimo K ndimunengere anengererio uyu ungi anengererio ucio ungi ndikamenyo inau wanyita kamuthako takau tondu amenyero ihi we nayo ri wana wa rundu na ngiakwiyuria atiriri kibande na permit ri ire ni ciaki iraruirwo nigo makihote kugaya kurora na indo ni ndakitwa gisa twahotanire na tugithii mucie mathiko na tondu gura mucie mathiko gwatuikite ndiragithikana ri ria manyonire njika okay ha ni hakigeire riu bit kengi
Ni ndo ya kibandi ngikimira hoya ituthi. Riu wetu gari guthii na ngari ingi nguthine no ya mwiri. Ikimoria atiriri. Tu mukumugirite thaa 12 6 o'clock re. Mutumia wake. Tu mukumugira mukueri. Kairu murakira guoneke. Gari ndingikuwa giguitu gari ndingikuwa muthuri ndangikuwa mutumia atariho. Ngimagithe mutikumugirite. Mutigimugire mutumia mukwendaga. Riu ngigucio guko ni andu a Nairobi guko ni mwena wa Ikamba. Riu ngiriguo riu tungikira ta ndiragucanirio ingira uka tuko ici eno. Nigo ndakihorire ngimera okay mutumia twathite nake wanguite akinjira nitukingire nawe. Tukingira. Tuikinya muci. Tukinya muci gutiri mundu eciragia riri. Ati ni ndiroka guthikana. Niko makamamakire. Makiruta mwire makiga hau nyumba ikara. Ciana ciakwa itakinyire tene. Niguo. Mwire ukiritu gitwaro nja. Na makiambiriria kwenda program. Na makijuria no tuthikane ciana itakinyite ngimura no. Tikiruta kiu. Niguo. No Ngai ni mwega ciana ciakwa igikinya. Twagithikaniro wega. Na wikara kuhana ta rera tiriega. Ni mama kite ndahota na atia. Na wale tuhikitio nao muci ucio ni mehithaga. Na ni ndathikana ndenda kwira ni mareidigira. Ndenda gukwira muyororeri. Na aria muranyona na murachigwa. Gutire ndu akiri muritu. Niguo. Ria mbere nyoramenya kira kiraga muthuri. Niguo. Ria keri na waruto nyungi ha mwana. Ria gatatu ndoi kana ona eno kurumirira. Na ria kana ni uratunywa mwiri. Na hikitio kihiko itari kia mabebe-ini. Tondu mandutire na neti kwa baba itu. Ndaneanirwo uguo kanitha-ini nyita mwiritu uyu. Niguo. Uguo ndarigagwo kire na nikuma hike ni njakite ndina muci wakwa ndiri ndora ndirahetania na mundu ono ndiragia kurigo uthu uyu urauma ha. Niguo. Na Ngai ni mwega ndahotania tugithika muthuri wako. No ndire kwira erori ndiaconyire nyumba iyo. Ni riu manjiraga turare twarie onawe mwiroreri ndungetikire kurara. Mami witu akiuga no andu etu makirega ni tukicoka Nairobi. Na ni ngithi na mbere na mutorire. Riu ni kuhania kironda gia gukwirwo na ni ndio ikana ona ni ndi murwaru toru ngiruto nyunga ya mwana ndierirwo. Kana ona ni ndira murimu ucio. Okay. Ndierirwo. Na ni andatuaga ndire tondu na ate he ingigithinjwo atia ndinaguo. No kumbe tutuye atiriri ni hakorwo na kindu gitagwo grace period. Yani he kahinda he muda wa hindi iyo virus ukoneka mwiri-ini. Uguo ni ndari na hinya ningi athinjikire. Riu ni ndehete kihoto ni ndire murwaru na ngikihonia kironda giakwa. Iyo ni 97. Gikiendelea na gwenda Ngai na gutukira Ngai riu ndiratuka mutumia wa ndigwa no tari na ruciaro. No Ngai ni mwega tondu wakigite na ciana. No ndakigite na ciana. 99 98 kana gaka ndagire gakiambira gukorora kanini mai akambira gukorora akora tugathi thibitari 98 mwisho githie thibitari imwe agithimo agituika ni karwaru. Okay. Ona kene arwarire tondioi ni ndamongithirie tutiari na githomo hindi iyo ati no age kumongithia ndakiongithirie itakiui na riu na muthuri agikwa kaina mwaka na meri 5 ugo no gakirikitie kuonga mwana akwa agituka ni murwaru na agitithie na mbere kurwara nithina na mbere guthi thibitari Gertrude kuna mwana akwa tugithondeka karugendo kau tuthiete riu kiona uyu riu athie ni next ni ucio ungi githie na mbere na mwana akwa 99 na ni nginyitakana kigia TB pneumonia typhoid kikoma thibitari imwe giokerero thakame riu tugituika arwari ri we na mwana ndio ni na mwana no guthie hindo niguo ndonekanire ndathimo ni ndonero ona we wiho riu ngioria kahire uri ni ni kana mwana ni ngigitiriti mwana wako na mahoya kuhinga na kuhoya
twathia nginya tugakoma prayer center na mwana waka tugithaitha Ngai kana gakwa kari kendi Ngai na miaka iyo atikana miaka igana gakwire kena miaka 6 na nuthu ni tugo continue na murimu ucio nginya gakinyie miaka 6 na gathie standard 1 ho thibitari na kuinuka na thukuru mwana waka tugithii uguo 2000 mami nake mami turia wa ndoraga riu niwe wa kuhe hinya aumite Murang'a mari githomo ari mukurino magiuka akigwa na ngari ha Brookside ikiuraga andwana mami ari umwe ngimuthikanya ndarwa ndire muthuri ninguriganirwe kenjokere hanini hare kabere 93 baba itu Hamisa Abdalla ni orire akiura na maikara korogoco okay mami baba itu ni agire na gathina ka meciria na akiura nginya umuthi kai baba ni ora muthuri wakwa ni akua ni ndarutwo nyungu na riu nani ndonekana na hindiro mami itu ni warandora ni warahe hinya nake ni athie 2000 mweri wa keri ni ndatigo ndathi ndamuthikanya ndarwa nego na hindiro ndio murwaru na mwana ni murwaru ngitha mahuru magithio moja ndathio moja twikuri mweri wa 7 mweri 2 kamwana gakwa gagikua igaka katha gakwa gagikua lakini mwerero ni ndakinyira na ni ndamenya mwisho wakwa no akinya na ndathiaga ngarora ithanduku ria ngauga riria niyo ngathi kona rio ni undu wa meciria ma mundu ndio Ngai mibango ria ari na iguru riako ati muthi jikarite giti giki ndio ino jikari umuthi amen ni ndakuro ni andu acio the ndatara ni ndamathika riu ni ndatigota mwana wa ndigwa mutumia wa ndigwa na kamwana karaga konauga Ngai ahete ndagetitie na mahoya ni gakomarangata ngiona thi anyiha no kiugo kire ndigukua ngutura muoyo gigitura kirwimbo rwakwa niguo gigita rwimbo ati ona mahana ma mothe Ngai no juni kuhotani nema na Ngai ni ahirotani ndaikire na kihakiki muno ndio ngikana kwa gikuari ni ndatahikaga thakame na muthika ndi na thakame ndathakaraga thakame reke tu gwete hau to ndakorio ndathama kanitha wa Redeemed ngithi kwa Bishop Margaret na bera kuhudumu ku eba guthomithia Sunday school na kana gakwa getwo ni ndakororaga thakame ngithie Kenyatta ngikoma niguo ndakoma odire hindo ni ndiramoni mwana ngikoma Kenyatta ndakoma Kenyatta ri ngigwa audio ya andũ a aid ndara audio yothe ri no ni ndahana mundu mugima mwega ayagi ngahaka Ngai andwaraga agathomithia kindu ni ndiari murwaru Ngai andwaraga nigetha njirete Margaret ni ngwendete na ndirenda wone wendo wakwa hariwe ni ndathire ndakoma gitande kiu takomete ni mutumia takomanitie ri makuaga utuko tatatu mutheco wakwire tuko ndarora marora ngiuria ati Ngai ni ngukinya stage ino Jehova ngira Ngai ni ndarega ndaguthaitha ndukareke niguo mutumia moka akihoega na ni ndira kugathiriria kana kwira aria mathia kuheanira thibitari tathi na mbere na wira ucio amen tondu ni he mutumia okire na gasturu okaga na gasturu agaikara he mundu agakuria ritwa na tondu angi matiraria no ritho makondorete ri agakwira ndakuhera tomba ri ugeka uguo niguo na waina ni akiongo ni gwitikia ni akora hari ni akinjuria ati wi mwega mama ngimura ndi mwega niki ureka guku ngimura ndi murwaru ku ngimura ndi akora thakame akijira we niwe wi ndungata ya Ngai we ngimura atia we niwe Ngai akurere guku wirorera nigetha ume uthi ukarutire Ngai wira ngimwira nima akijira ndakwira ndagikeno witie rutha uinuke imanyinuke ni ria ndagitari mokire raudire ndamerie hei rutha ndo guthie na mbere ngimani ndikwenda hei dawa nyinuke ni ndathire ngeho dawa nginuka na kwari na conference thini wa nyumba yo ndagweta ya Bishop Mang Hotel kwa na conference nene muno aria 1 week
niĩ ngĩthiĩ kanitha ngĩra Ngai atĩrĩrĩ tondũ Ngai nĩ wanduta wodi bado no ndĩrakorwo thakame ndĩranyua ndawa niĩ nĩ ndarega gũkoma wodi tondũ nderwo nĩ ndungata Ngai nyinũke ngĩtĩkia mũgambo ũcio ndathiĩ kanitha-rĩ ngiuga atĩ nĩkĩ ingĩka Ngai ngũiga ta kĩgongona ngakĩonaga ngĩthiĩ ngĩgũra tawa matawa mamũmũrĩkĩte namo gũkũ-rĩ gĩtawa kĩho kĩmũrĩkaga kanitha kĩega-rĩ ngĩthiĩ ngĩgũra gĩtawa kĩu ngĩũka ngĩkĩoha ngĩra Ngai ĩno nĩ covenant ndaiga nawe Ngai tondũ nĩ ndauma Kenyatta na ndungata ĩnjĩrire niĩ ndirathiĩte kũu nĩ kũrwara ũrathiĩte kũnyonia nĩgetha nyume ngũtungate ndaiga kĩgongona gĩkĩ ngĩgĩthiĩ ngĩneana tawa no kĩhoero rĩrĩa ndungata ya Ngai yahoyaga ĩkĩruta word of the knowledge kana akĩruta ũnabii akiuga hena mũtumia wĩkĩrĩte nguo ya pink na arakorora thakame ngĩũkĩria guoka kĩnja nĩwe gĩthiĩ akĩhoera nĩ rĩrĩa gũkwĩra erori na arĩa twĩna inyuĩ haha thakame yathirĩire hau nginya ũmũthĩ ngĩona kĩama kĩa Jehova niĩ kuma hau ngĩambĩrĩria kũgĩa na hinya na ngĩgĩcokeria mawĩra makwa na Ngai akĩhonia no rĩu ndĩramũhe ũhoro wa ndaria ũhoro wa 2000 2001 ngĩkĩenderea rĩu ndĩ mũjane 202 ngĩenderea 203 nĩguo twathire Gĩtengera tũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda na twathiĩte na wabici itũ wabici ĩyo ndarutaga ya wĩra cooperative nĩ twarĩ na welfare tũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda cooperative ĩyo mwarĩ nayo ĩyo twarĩ nayo tũkĩgũra mũgũnda nĩ twarĩ na ngiuga welfare nĩ gĩkundi gĩabangire thĩinĩ wa wabici tũgĩe na mĩgũnda na tũgĩgĩtĩkĩrĩka twathiĩte ithuĩ nginya nene twarĩ Nissan igĩrĩ na twagĩthiĩ tũgĩkora mũgũnda tũgĩkora mwene mũgũnda nĩ Maathai na tũgĩthiĩ kuoya mother title na nĩgetha tũgaĩrwo citũ niĩ nĩ ndahoithirie na ngĩhunjia nĩ twagũrire mbũri ĩyo twathĩnjĩirwo igĩrĩ no mbũri cia Maathai nĩ ũkĩo itiheaga mũno niĩ tũgarĩa twainũka Saturday ĩyo mwarĩa rĩu atĩa na mũthemba kana yarĩ gũcinwo na ngima na mũkimo na mboga mwakĩrĩanĩra wega tũkĩrĩanĩra ithuothe na tũkĩinũka twainũka kwarĩ Jumamosi Monday niĩ ndaroka gũthiĩ gũthithia ciana Sunday school rĩ nĩ ndambĩrĩria kũrĩo nĩ mũtwe na nda na ngĩciria hihi rĩ nĩ karũgendo kau tũrathire Monday ndakinya ngĩũrio atĩrĩ Margaret we nĩ ũrwarire ngĩmwĩra kũ nĩ tũrwarire ithuothe ndĩroria nĩ staff my colleagues ona ng'ania rĩ nĩ mathire thibitarĩ ng'ania nĩ arwaru nginya mũnini wakwa nĩ mũrwaru ndakoragwo wĩra-inĩ wa thimũ ngĩmwĩra atĩ niĩ rĩ no nderandee na mũtwe rĩu tondũ mũnini wakwa arĩ mũrwaru biũ rĩ makoragwo na nĩ marĩ na diarrhea and vomiting kana njuge na Gĩkũyũ njuge na Gĩthwaĩri kutapika na kũhara ĩyo nĩyo yamathĩnirie mũno ũguo nyama iria itarĩ njega na niĩ ndaikarire Monday Tuesday nginya Friday ngĩmwĩra atĩ nĩ ũraiguire wega ũkaũnyitĩrĩre wĩra na niĩ wabici nĩ ndaumire hau thiĩ thibitarĩ ndaumire na ngĩthiĩ thibitarĩ ndathĩ na hau Nairobi West not Nairobi West thibitarĩ ndikũmũgeta na ngĩthiĩ ngĩingĩra na ngĩthimwo ngĩtuĩka ndĩna food poison ngĩkoma wodi ndakoma wodi rĩ ngĩkĩambĩra gũtiritwo ngĩtiritwo thikũ 5 mũthenya wa Friday nĩguo ndaheagwo rũtha ndagĩtarĩ nĩ okire akiuga makĩndora mĩkiha mekĩre ndawa arĩ ndawa mũico mĩkiha ĩkĩaga ndiũra mĩkiha yakwa yagire mĩkiha gũkũ moko ĩkĩaga no nĩ ngwenda njoke kĩroho-inĩ rĩu hanini ũtukũ ũcio nĩgetha njũre maitho rũcinĩ rĩ nĩ ndonire kĩroto tondũ nĩho kũra maitho ngũrĩra maitho thibitarĩ atĩ nĩ wonire kĩroto ndonire kĩroto ũtukũ kairĩtu gathambagia thibitarĩ ĩyo rĩ nĩ wakeraga gagoka taramithi nĩgetha njũre Friday ndahũra ngengerejete ndagĩtarĩ nasi gakoka agĩgata maita matatũ ngĩmũra atĩrĩ ũroka nĩkĩ na tuwe ndĩrenda tondũ we nĩ gũkĩhatahataga no kana kake na ngoro njũru mũno no niĩ tũkĩrĩ arwaru nĩ ndũgĩtindane na mũndũ na
kirota utuku ngiona kairitu kau gagithambia kuu wodi gagatiga ndo hau gagathii gakaingira Nyayo Stadium gakinya Nyayo Stadium gagatwika kabea gatwika beari gagathii andu a mubira makihura magacengana ri gakamagũthithania umwagakua ati umwagakua agakuo gacoka gauka gatwika kairitu gakira kihingo gauka kambira guthambia niguo ikaranga ndikeroreire kiroto-ini ngiona ningi nigatiga ndo gatengera ringi gatwika kabea kaguthithania ungi akua na gacoka ngiuka ngikera atiriri we ni ndamenya nduri mundu riu ni kiroto-ini we ni ndona we daimono we niguo ngikera in the name of Jesus I command fire ngikahoera akinyita curtain akiuga bu riu ni kiroto-ini akiuga bu arauga we na ndama fire and in the name of Jesus I destroy you in Jesus mighty name kai kigurumuka mutumia tokomete odi akijira twari ana kijiria haya no uyu wake meo kimane kiroto ndiraukira irori thainya rakikiro ndawa thaa ithatu ndekiro ndawa thaa ithatu na nuthu na igikinya thenya na nuthu ndiari maitho ndabire kuona dim toro guo kiongo kigua mutu no aritwa kira nasiruta ndawa no igikinya thenya na nuthu ngima hauja aria tumia mutaga kariwa kimuria kwina riwa erekuo karitare turoneka ni dorire maitho ugo within 9:30 to 10:30 tiari maitho ni ndagitumanie ndagitari wakwa ndari na ndagitari wakwa tondu wanjikirire ni ura wari wodi ndecire ni kaundu kanini wakwa uria personal doctor wakwa kire thaa mugwanja akiuga njikirwo ndawa ya gwikirwo maitho hindi ni ndarika niguo ndonaga hani to ni ndikana ngiona shati yake na ngiona excuse me na ngiona igoti riake na tai ndatigira tuthiana mbere ndatigira haria ndagitari wakwa oka augire njikirwo ndawa cia gwikira maitho niguo no matiandwarire thibitari ingi na tondu kwari Friday ni ndaikarire thibitari Friday o Saturday Sunday niyo na Jumatatu ndiamenyire no aheire rutha na ndokire ngikiheo maroma ma kuinuka na ndainuka nigo ndetwarire Kenyatta na ndathi Kenyatta nigo ndakimenyere kiria gikikire nderirwo ndawa yo ndekirirwo ngingo yathire tondu aga mikiha asuggestire kujikira ndawa ha ngingo mukiha uyu na njikira ndawa haha niyo riu yatumire within 30 minutes njure maitho ngirwo Kenyatta ati ni ndandamenyirwo kindu gitagwo optical nerve ngiuga na Gikuyu ni tatawa tuonaga he karia kawaya wonaga gakanaga haria thini tondu gicicio giki gia tawa kiu ni ta kibodi na kibodi kiu ni kio giki ritho riri no kiria gitumaga tuone utheri nikio kiahutirio na Ngai no aciama nikio ndirakwira Ngai ena mubango mwega Jeremiah 29:11 tondu hindi riu ndari ngwe tondu korwo ndawe ni ahutirie brain ningiakuire kana njikare oro uguo kindu gitararia magitaga cabbage ndurakua ndurahona no ni undu wa wendo uratuma riu njaria muthenya umuthi Ngai underire ndigakua na Ngai underire ngona kumenya urekaga ndungata ciake nikio ndi ha riu niho ni hari riu ningi ngithire riu ni ndatuika gitumu ikana kabere ni ngwirire ndire baba ndire maitu ndire muthuri ndire kana gakahi ndio ndi wandigwa kandi wao na ni ndaingira kwaga kuona ni ni mwetheri ni ndathomithia ciana ciakwa na no urathi na mbere riu na ndawa hindi yo
Ndawa ciakwa nĩ ngwĩrire hau thutha. Okay, nĩ handũ ndigereire. Harĩa tu rĩ, mami tu akwĩrĩire rĩ. Mami akwĩrĩire 2000. Tu. Nĩ ndarwara mũno. Mũno. Na ndakoma thibitarĩ. Na ndaki nĩ kũriganĩrwo. Ndameka nĩ kũrigania Sami. Asaimo. Nĩ kũriganĩrwo. Rĩngĩ nĩ njiguaga ngĩaria ũhoro ũkahutia mũno. Tondũ marendorera maguaga rĩngĩ ona mona atarĩ gwĩtua. No nĩ njũĩ Ngai ũrĩa njĩkĩte. Ndiraria haha ndĩmũkenie. Ndiraria ndĩganithie. No ndĩraria nĩgetha wĩ hau ukuite ngoro. Ũngĩgerera macio ngereire ũcoke ũigwe no afford a smile. Nĩrakorwo nĩ guoko kwa Jehova. Tiga nĩ guoko kwa Jehova na ndingĩũka hani. Hau tu nĩ ndarwarire mũno. Pneumonia. Na ngoma thibitarĩ hakuhĩ mweri. Na niĩ ndakuire. Ũtukũ ũmwe. Na tondũ ndaikaragio ũguo njikarĩte nĩguo ndakomaga. Na oxygen. Ndanyuire cylinder iria mũĩ. Thibitarĩ nĩ mũĩ gwĩ cylinder ihana ta gas. Ndekĩrirwo 5. Ndiarĩ mahũri mwena ũyũ. Monekaga tũkaratathi. Tuonekaga hatirĩ mahũri. Na ndaikaraga ndathondekagĩrwo maũndũ mothe hau ũrĩrĩ. Na mũthenya ũmwe rĩ, Kĩnjo kĩoe ndungata ya Ngai Bishop witũ Margaret akĩndũmanĩra hunjia thibitarĩ. Magĩũka kũhoera na makĩnia anointi. Akĩhoera na thimũ. Ahoera na thimũ mũthenya rĩ, ũtukũ ũcio ngĩkua. Ngĩkua niĩ nĩ nguĩte na ngacoka. Na ngũkũmenyithia atĩa ngĩthiĩ na gũkwĩra ũhoro ndakwire atĩa. Ndĩ wondire kwarĩ thenya cio ũtukũ ũrĩa njĩragwo. Niĩ ndonire nĩ ndauma mwĩrĩ-inĩ. Na tondũ kana gakwa gakwĩrĩire thibitarĩ yo rĩ. Ndaikometio gĩtanda gĩkĩ. Kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩo gakwĩrĩire na gĩtagwo emergency bed. Na ndarĩ nyumio gĩkĩ njigũkĩra ka emergency. Nĩ ndaikara ngĩorota gĩtanda kĩrĩa ngĩkwĩra we nĩ wakahĩ gakwa gakwĩrĩire harĩa. Hau ndiroka. Thĩinĩ rĩtwa ona ko ndiraria. Ndũganakorwo hau ndiroka. Tondũ kĩigĩtwo ũguo atĩ ndaremerwo harĩa rĩu harĩa nĩ gũthi gũthira. Ngiuga kĩrĩa ndikũhaica. Thĩinĩ rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndiahaicire. Gĩgĩkua. Ngĩona ndauma mwĩrĩ-inĩ. Ngĩona kũndũ ndĩrathiĩ ta highway. Andũ gũtirĩ mũndũ wĩna bata ũracugurika na ũrĩa ũngĩ. Na andũ matirakinya tĩri maragera rĩera igũrũ. Magũrũ maya mathiĩra rĩera-inĩ. Ngĩona kamwana gakwa gakera baba. We baba. Ndagĩrĩ wakinyĩra gakarega. Ngĩona na kerĩ metĩtwo tũkĩina kwaya Mathare. Makuĩte gatene we. Ngĩmona ngiuga yara ti ng'ania. Niĩ ndirera kana gakwa karandiganĩki. Gĩgakinyĩra gakĩrema. All of a sudden nĩ ndonire mũtĩ wa white. Toyo njikarĩte naguo ha ũyũ wakwa ũnguĩte. Ngĩona mũtĩ wa white wahiũka mbere yakwa. Ngĩũtindĩka. Ngĩrega ndĩra ũkinyĩra mwana wakwa. Mũndũ ũrĩa wanjigĩra mũtĩ ũcio rĩ, agĩũka mbere yakwa arĩ na nguo njerũ. Akĩnjĩra atĩrĩ, Margaret, go back. I want to use you. Ngĩrega. Ng'ang'ana. Tondũ nĩ aranjerithira mwana wakwa nĩ arathiĩ na ndĩra kũmũkinya. Akĩnyita rĩngĩ. Akĩnjĩra, Margaret, akĩgũthũkĩra. I am telling you to go back. I want to use you. Yeah. Haya. Niĩ ndiamenyire kũrĩa ndĩ. Ndekorire gĩtanda-inĩ. Ngĩthitũka ũguo. Ngĩona tarĩ araika. Kumbe nĩ nurses mathiũrũrũkĩirie. Mahingĩte curtain. Na ngĩigua kĩndũ kĩagamba thĩ korogocokoro. Makĩnjĩta, Margaret. Eka. Ona tuona. Kumbe nĩ ndagĩtarĩ wa hũraga ngoro yakwa na macini. Ĩtagwo pumping machine. Ĩrĩa ya kũpump heart. Nĩ wahũraga nayo. Ĩyo nĩyo ndaiguire ha korogoco. Na gĩcoka ngĩigua thecwo cindano.
na ngĩgĩthecwo cindano na makĩone ndacokia tondũ nĩndagĩte koguo na magĩthi niĩ rũcinĩ gwake ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ tondũ ndaigagwo ũguo gĩtanda ũguo njikarĩte ndaigagwo gĩtanda gĩũkĩrĩtio ngĩhoria atĩ Ngai nĩ gũthiĩte nĩ kũnyuma ũtukũ rĩu na wodi atumia makĩambĩrĩria kũnjĩra woi mama wewe ulikuwa umeenda kima wapi ulikuwa umekufa tondũ atĩ ndang'orotaga kororo ni nĩguo manjĩraga no menye Ngai nĩ Ngai ndiahotaga gũkĩria guoko ũguo tondũ ndagambaga mũthenya ũcio ngĩhota kuoya Bible yakwa ndaigaga ngĩhingũra ndiamenye ndahingũra kiugo kĩrĩa kĩanjĩrire atĩrĩrĩ I am not God of the dead. I'm the God of living. Now I think okay, Matthew 22, maybe that too, if I'm not wrong. Dukata Ngai ha. Niĩ ndirĩ Ngai wa arĩa akuũ. Ngai wa arĩa me muoyo. Ngai wa arĩa me muoyo. Ngĩmũria Ngai nĩguo auga. Yaani ũrohingũra Bible. Ndũramenya gũthomaga ha. Nderie Ngai njĩra kana nĩwe wanjokia kana nĩ kĩroto nyuma. Ya ndirĩ Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Gĩcokia Biblia yakwa. Na nĩgetha mũmenye eroreri nĩ marĩ Ngai wĩ muoyo ti wa arĩa marĩ akuũ. Niĩ ndiũĩ kũrĩa hinya waumire. Magĩũka kũndora ũrĩa na ndagĩtarĩ okaga. Ngĩmwĩra ndĩrenda gũthiĩ gwĩteithia. Ngĩrutwo macini ciothe. Ngĩmwĩra thiĩ ũgathambie bafu tondũ ndathambagĩrio rĩrĩ. Ngĩnyitwo kahora nĩ nurse ngĩthiĩ ngĩkĩrwo maĩ warm agĩthambia. Ũcio nĩ ũndũ wekĩkire kĩama. Ndagĩtarĩ wakwa personal nĩ anjĩrĩte atĩrĩ tondũ nĩ wa tũrathondekaga. Nĩ njũĩ Margaret you are a woman of faith. No this time ihinda rĩrĩ ndũkũmĩki. Ngĩmwĩra doctor nĩ ngũtoria. Na njĩra atarĩ tondũ niĩ ndĩ wa wĩtũ ndamwĩra ndigũkua doctor ndigũkua niĩ tondũ nĩwe wathondekaga. Gathiĩ thĩ yago kakanja na nowe wathondekaga mwana. Kĩnja rĩta rĩrĩ ndirona ũkĩtoria. Ngĩmwĩra nĩ ngũtoria ndagĩtarĩ tondũ Ngai ũrĩa wĩ muoyo nĩwe ndungataga. Akĩona tharĩ itherũ. Rĩu okire rĩ. Agĩũka agĩkora atĩ nĩ rĩu ndirĩ oxygen ona nĩ ndĩraheo irio. Okire thaa mũgwanja akĩnjũria atĩ haya nĩkĩ ĩma ithi ndirakwĩrire ndigũkua ngũtũra muoyo. Akĩandĩka x-ray. Niĩ ndatwarirwo mbica. Kĩrĩa ngwenda kũmũmakia ndungata cia Ngai na ciana cia Ngai. Mahũri makwa marĩ mayũru. Mũtiuge amen. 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 Niĩ mahũri marĩ mayũru nginya ũmũthĩ. Emaya. Ũcio nĩwe Ngai. Ndirari ha ngĩgathĩrĩria ndĩrakũgathĩrĩria Jehova. Na Ngai ũcio ũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda mũgĩthiaga mũgĩtara maũndũ marĩa ndĩrathiĩ ngĩrũgaga. Niĩ ndĩ haha ndĩ mũtumia wa kĩama nĩ miracle woman. Ndĩĩtaga woman of faith. Na hĩndĩ yothe kaĩ ndirarega gwĩtĩkia. Ona hĩndĩ ĩyo tu ndĩranyua oxygen ya Ngai we nĩwe na kiugo kĩa mũico. Na Ngai nĩ anjiguire. Na ngĩikaraga na ngĩheo rũtha ngĩinũka. Na ngĩhona. Ĩyo nĩ 202. Nĩguo. 203. Nĩguo twathi kũrĩa nyama icio. Nĩguo. Nĩtiguo rĩu ndagĩũka ningĩ. Ndoka ndora maitho. Na nĩ wakinya ha rĩu wauma. Na ndauma. Na ndagĩthiĩ Kenyatta. Nĩ nderwo nĩkĩ. Rĩu ndakĩambĩrĩria gũthondekwo maitho. Gwĩthecwo cindano maitho. Tũnine ndawa ĩrĩa gĩcinĩte kũrĩa thĩinĩ. Niĩ ngĩmenya nĩ ndagĩtuĩka gĩtumumu. Ngĩikara nyũmba. Itanoka kũra maitho nĩgetha tũkarĩa nyama rĩ. Nĩ ndambĩte ndatigire ndacagũra Kĩbakĩ. Ngĩthiĩ South Africa. Mũirĩtu ũmwe wakwa aya anene rĩ. Mwarĩ South Africa. Nĩ athiĩte wĩra kũu. Ndathika kamwana nĩ anjĩrire mami nĩ ngũthiĩ South Africa agĩthiĩ. Athiĩ rĩ akĩnjĩra ũka mami rũtha hai ũhurũke hanini. Rĩu nauga kũka kũrĩa nyama ndaumĩte South Africa. Okay. Ĩno nĩ ndonaga. Rĩu twathi kũrĩa nyama rĩ. Nĩ acokire agĩũka akĩndora. Tũikaranga nake agĩcoka agĩcoka. Nĩ ndaikarire hakuhĩ ta mĩeri twa maitho morire mweri 29 March 2003.
ndaikaria ngihoro tha nginya mweri wa 10 ngicoka wira ni ndandikire kairitu ka wira niko ndathiaga na kuwira ni ndarutire wira mwaka umwe wa 24 na tugiikara 204 ngicoka South Africa na ngicoka na kairitu kau kanini ndikaru ndi wa ciana ithatu no ciongi ni aumete thi ya Kenya ni aumete nja ya Kenya ndina yeri kahini gathie ona ketena South Africa nake ngithie South Africa ngarorwo maitho ugituika ndingihona na tonda akorire muritu nae na muthuri mo Nigeria kijama mdo gucoka wira uthi gutindo gikuona ritwa wira ikara rekyo gaka kange kaigi twathomere guku tugikara kumia kena 208 ni moni area twahura go South Africa ni matuhurire amauga matirenda foreigners ni ho ndacokeire Kenya na muritu akwa ikone age akairitu na ngikarera miaka 3 na kegito ni mo Nigeria ngioka mweri wa mugwanja 208 na tondu hindi urathire ni ndabagire ndigucoka Kenya ri nyumba ndaikaraga tondu rire maitho moja ri ngira airitu amaitu thiwe mugayana indo cio ciothe ni nga ndigucoka nituguikara uko na ciana ciakwa na tukihinga nyumba yo ndarihaga riu ngicoka 208 ndokire kwa mwari wa maitu uria unyumite thutha na ndoka ndaikara ngari muritu kwa njiri maminuka guku twahota kuragwo nini nguka January 29 njuke tugure nyumba na ugie na nyumba wira indo ndirona riu rigitumumu nigetha tuone handu ha guikara ndio mwana kwa agoka na ithanduku uriku ucio na je South Africa ngioka mweri wa 21st dokire 2017 ndirigana de memory yakwa ni soba ni ndora memory ni ndidate memory dokire 17th July 28 ngioka na ndege nigo ndagirie ndege ya mbere Malawi ngioka na kinya airport my sister kijoya na ngibera guikara gwake August September October mwana kwa kihoria kijama midira igwa wega nimuria neki ni ndadimetwo thibitari ndirero ndire na thakame ngona thakame ya thiko na muthuri wake ni amuigite wega sorry akijia ndiro ndi anemia ndirekirwo thakame gathira ndai na thakame ngirigwo niki na to tutuire miaka yothe ndariki ari arwara na githi thibitari na gikoma wiki igiri na gicoka wira ari wira ni mweri wa 10 November agikara December mweri 14 magithiro tha rwa thiguku ane twathia twari kanitha twathiaga njega muno kuu we akoragwo ari ni abudithagia Bible school airetu akwa ni ahonoku ndimareire kiugo-ini kia Ngai ona thiku twathire kanitha ya Mukongo yari very powerful church okay ni ndari one of the twithi ndari intercessor ona muthuri wake ari asha na akoragwo akibudithia Bible school no ni aruta wira riu ni aderirwo to gerwati ni riu no riu agicoka kanitha na kebira wira wake no mweri 23rd December ni kwa mwari wa maitu 22nd hwaine imuhorira thimu ngigwa akihea ari ward akijani acokio ward ngigwa akihe hauru ngimuria kora yatia kijara hema kijara idacokio ward nyokero thakame na ndira mo ni kuhuya na akijira mami ndukamake hoera imani wegana ni ukona na tukushugira agihoya kidu 23rd tha inya nigutahoriro thimu ni pastor witu ku South Africa akihorira mwari wa maitu tonda ikara na mwari wa maitu hindi ndire nyumba ndacoka Kenya riu ndi foreigner ni ndire nyumba ndi kwa mwari wa maitu ra munini na ndire wira ni ndo ni makundeithia ni mari ndeithagia ciana icio ni kindeithia mwana akwa ngirwo ni ahuruka what 23rd 6 December 208 mwana akwa ni ahuruka reke ndi mwire mwiroreri akoro hindi ndakinya mwisho ndakinyite mwisho ni ndarorire ni ndathire gwithamba bafu ya mwari wa maitu reke njuke wira
ngirora bafu yo kiona thĩ yothe igana bafu yo ngiria Ngai waraga kuhurukia niki nie ndire na wira ndire na wira munene kana kanika nini na nigeguthia gaka gakwa riu kairitu akiri mwiritu munini na atiga kana ka miaka 3 na agatiga na ithe mu Nigeria South Africa no nĩndathirwo na kwenda Ngai na kũmũgoca ngĩmawĩka wendi wothe wĩkaga na he kiugo Ngai aheire thĩinĩ wa 1 Corinthians 10:13 hĩndĩ ĩyo ndahinyĩrĩkĩire ngĩrigwo nĩ kũrĩra kana nĩ kwĩyũraga Ngai akĩnjĩra maũndũ macio mangorete ti ma mbere manakora ingĩ na Ngai akĩnjĩra I am faithful ndĩ mwĩhokeku kiugo kĩu reke ndĩmĩre rĩrori na arĩa mwĩ haha tũrĩ na inyuĩ kiugo kĩu nĩkĩo kĩanjakire akĩnjĩra ndĩ mwĩhokeku na reke ndĩmwĩre arĩa mũranyona Ngai nĩ mwĩhokeku amen na wĩhokeku wake nĩ wa ma na akĩnjĩra magerio macio ndĩragerera harĩ ũgacĩra ndiumĩrĩra ndariga wa atĩrĩrĩ kumĩrĩra karĩkũ Aisoka akĩhe Philippians 4:6 akĩnjĩra ndigethini na maũndũ ona marĩkũ ndĩmũnengere maũndũ makwa mothe na kũmũcokeria ngatho na ndĩmũnengere mabataro makwa nake Ngai ũheanaga thayũ ũkĩrĩte meciria ma mũndũ nĩ akũhe thayũ na reke ndĩmwĩre ciugo icio igĩrĩ nĩcio ciatũmire ndũgame ciugo icio na nĩ yahunjagia ndĩmera icio nĩcio Ngai atũmire njuge ĩ nĩ ma Ngai wĩ mwĩhokeku na kĩo ndĩrakuga wĩ mwĩhokeku Ngai nĩ ona mũthĩire kuga wĩ mwĩhokeku ona ngĩhoanga na ma Ngai wĩ mwĩhokeku ndohana mũndũ nĩndagĩokire tũgĩbanga nĩ tũgũthika mwana wakwa nĩ akũreho kuma Nigeria South Africa mwaka ũrĩa anjĩrire 09 nĩ agũka tũgũre nyũmba okire na ithandũkũ ndoire mwana wakwa airport mũthuri nĩ aregire kũmũrehe na agĩtigwo na mwana agĩtwara mwana wakwa Rang'ata ndirikana ndigĩmũtwara ikambani tondũ rĩu tũtirĩ na ũrata ona kahinda twarire Rang'ata gĩgatũtwara mwana wakwa Rang'ata gĩtigo rĩu mũirĩtu ũcio marĩ nake ũcio mũnini niwe wamũrehe nake ararĩ wĩra rĩu ndangĩcoka ithuĩ tũgĩikara gũkũ Kenya niĩ ndĩ wa kũhoya toro mwana wakwa nĩ wa kũhoya toro tũrĩ ahoi toro reke ndĩmwĩre Ngai nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ mwĩhokeku ndaikeria kwa mara maitũ ndathika rĩu ndinjambĩrĩrie ha ndiujike atĩa ona mwana nĩ agirio gũkona nona mwana ndiakĩmwendaga tondũ ndirĩ na mũciari gũikara na mwana atĩ ndirĩ wĩra ithe nĩ agĩikarire onake kũu na thiangĩte o hau 209 ngĩhũrĩrwo thimũ kuma South Africa ngĩrwo atĩrĩ we nĩ nyina wa ng'ania ngĩmũraine niĩ mũirĩtu waku rĩ ndahũrĩrwo nĩ wabici arutaga na ĩtagwo Vodacom nĩ tena Safaricom ya gũkũ akĩngĩrwa nĩ akwandĩkĩte rĩrĩ next of kin na kana gake na haha rĩ hena mbeca ciaku kĩũria irĩkũ tondũ nĩwe wandĩkĩtwo na mwana rĩ you are beneficiary yuga na niĩ ndanjĩrĩte tondũ nake ona wĩra ũcio twarĩ nake anĩ ũrĩa twahoeire mũno ana akĩgũra ngari tũrĩ o kũu rĩu rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũhingũre bank tũikie mbeca icio ngĩthiĩ bengi ngĩhingũra bengi ngĩmatũmĩra account ngĩkĩrio 841,000 wow ndio hau mũgũnda ũrĩa wa Gĩtengera ndakoretwo ndawendia tondũ ndingĩaka he mũndũ wanjirie he kaburoti na hau Komoroko na ngĩthiĩ ngĩgũra ndakagũrĩte nĩ ndetie kamũgũnda kana thingaga no ndirĩ gĩa gwaka ngĩra Ngai gũkagũra no ndirĩ mũndũ ndirĩ gĩa gwaka nĩguo ndagĩtirwo mbeca icio ngĩthinga mbeca ciakwa ngĩũka ngĩkĩrĩmwo NSS yakwa ndaritaĩte na medical ground ndahetũka pension gakwa ndio South Africa niĩ ngĩthiĩ ngĩkusanya ngĩaka kanyũmba gakwa na rĩu njikara gwakwa nĩndagakirwo muda we
Ngai akindeithia ngirikia na ngitonya na riu ngituika ndacoka Kenya na niragia na mucii irikade na kairitu karia gatacokire no twaicara tugikigea na mucii wa guikara riu ni gwetha wira Nego na tugikenderea na wira agwetha riu tugikara hau gwakwa ririkana ndiri giciko kana ki ndacokire na nguo tu no reke ndimwire indo ici cie guku thi ni cia Ngai tondu muthi ndina giciko na gikombe Nego na Ngai ni akihurukirie hau na ngikara riu na cia kairitu gakwa na koga ikaraga na koga kiona mwana ke gakigia mwana riu ndina ka mujuku kangi okay na ke ucio gena tujuku twire ugo riu turari ode na tujuku tana ugo mwathani ni ajokirie Nego kani ni ani restoire ona ni yo ndaheana handu kiugo Joel 25 ngirora ona ndio ni ngwitwo guku ngiuga Ngai ni njui ni urajokiria amen ni uradea kira kiarirwo ni memenye kira kiarirwo ni itono na thuragu ciothe nigo nderaga ndaheaga kiugo ati ni arachokia ni hinda ria kujokeria na ria ndigire ndina appointment ya guka kundira Ngai no ambiriria kujokeria Nego na ngiharoka ku encourage mundu kumuhe hinya ati Ngai ni muhokeku amen ni ndikire haria huruma ndi hau kwa Morocco na ndina kamujuku na kairitu gakare okuo no kahacura no kahea gya kuria no cio ngina kihurukire ucio ngina kiario mawira-ini make Nego na uguo muranyona ndi muhonoku amen no ndi ndacokire ngiuka ndauma South Africa ndokire ngimenya riu ndigukira ngiambira kuform ikundi cia andu aria mena HIV ngiambira kuform ikundi kadhaa na ngiambiriria register na tugikorwo ni turateithia dini community na kuma nywe South Africa ni ndeithia tuta 200 magereire guoko-ini guku gwakwa Nego ngamera manywe dawa ngamera meitikire na riu ni ngenda igire category ya disability no ndi encourage kana kamahudumia Nego na ndirari uguo Ngai ni mwega tondu nie kira ndekire ndaugire ndikuhitha andu monaga tari kuyanika ndiyanikaga ndiyanikaga Nego ni tondu ona we wahitha no rege kunywa dawa no turi guthika no turi guthika Nego na riu tita hindi yakwa hindi yo gutiari dawa Nego hindi ya muthuri na mwana gutiari dawa nie reke njuge ni Ngai wahonire na witikio Nego tugutiakiri dawa dawa cioka ndambiririe kunywa dawa tu okay no ndambiririe kunywa no mbere yo gutiari dawa tutiari na ithomo ta riu ati no utige no ngithie mwana na ndakue tutiari na ithomo no uhike riu no uhike tutiari na ithomo ati riu gutiri stigma hindi ni kwari stigma Nego tondu na kanitha ndathiaga itanathamira na kura ndikwenda kugweta atumia manyonaga makora jozo muthuri wakwa kwa manyonaga makora to mareciria ndamageithia ni ngumagwatia matiari na knowledge ta riu na riu ningenagira Ngai tondu riu ni ndaingire githomo kiu thiini wa community na ndiguaga thoni kundu muga ati ndianika reke ndianike na wohone Nego to ni honetie ingi amen na ndimahonagia magacoka makanyita guoko magakorwo mundu ni guthira ngamumenta akanyitaga guoko ta mutumia uria wandehe guku no ucio ndakiri uguo ndienda kuheana muhiano ukamukora ni guku arakua ngamwariria ngamuhoera ngamwirwo kunywo ukurio rucio rungi tugoke tugathi rugendo reke njuge ni tuthiete karugendo na andu aingi na ndi ha gukiria ngimeregete twana riu kuri meregete na ndimeraga wega nie ndio muthuri wakwa no andehere tondu twahikanitie na kihiko ni ndamwihokete na ndionaga ta ngiuma nja na ndiamutwirire ni twarekanire kindu kiria kiahonire ni kumurekera atana kwenda mwe twarekanire na no ni ndamuhakikisheire nie ndigukua ona muthe agerio kana wa make ndo agikora ni ndorire maitho no ndiri muoyo na kioneki giakwa ni kiakinyanire amen ati muthe ndiraria haha mungithara maundu macio ndamutarira ti mamundu wa kawaida Nego no nginya ukorwo na witikio
no maundu macio ni mandutite kindu kiega muno uturira Ngai amen na kumenya ati gutiri undu remaga Ngai ni madire ya hinguka maitho na ona riu ndiona kirigiriro ya kuhinguka maitho twetwekerania na Ngai covenant kana kirikaniro agenda kuhuthira thanks is okay agenda then store kana jogeria I'm well amen so ndiye kana ri ndugimu kada kujuria what yeah Uri niona niko makadamaka I think nijikite testimonies nyingi muno guku kanona ndanathikiriria testimonies nyingi no ndiri da experience teyo yaku na nijugaga maundu maria twikaga gukana ngano iria turehaga guku ri tutirehaga cia kumakia andu na andu matiukaga gukukwianika kana kwanika andu andu mokaga guku makaheana testimonies ciao nigetha maria ngoro ciao ihone na nigetha momiriria andu tondu taru ni rwano ru rwaku mama na nyambe ngwire ni pole muno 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 thank you na ni njui Ngai ni akuhonetie tondu gukorwo wina courage ya kwaria maundu ta macio raria amen ucio ti mundu murwaru ucio ni mundu muhonu ucio ni mundu wina thayo amen because nginya ni ndageria gukorora muno I was expecting ni gukorwo hihi ukirira muno no le ndona Ngai ni akuhonetie amen na ucio niguo ndu ria wa bata muno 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 Ngai gukuhe thayo na agakuhonia nginya meciria na ngoro amen tondu maundu macio mothe watariria haha mundu kuhota kuma contain ni kuri andu ni kuri mundu hi wana corona maundu ta macio kaigua ucio ni arwarire depression na riu akoragwo mathari ima no Ngai ni etikirite tu agakuhonia na agakuhe thayo amen na nikio twiragwo mathayo ni kindu gia bata tondu winaguo amen na ona ni akuhumbite riri amen ni ona tiga waria maundu mamwe haha mama Ngai ni akuhumbite riri amen na agakuhe gikeno amen na ugakorwo wi mutumia muthaka thank you ndakwira ndikandu ni mama makuonewe tazuma bari muthaka andu monde mutumia ucio ndugathake sorry mutumia ucio ni ndona ni Ngai ni amumbite ni ahete riri na akamuhe riri na akamuthakaria na ni tondu muhoya ma intercessor na riri wa Ngai no kathuru mahoya amen na niringerie Ngai mabatara makwa Matthew 11:28 kaundu goka ngera Ngai oya niguo ikyo ndina thayo niguo utananina ni ngwendaga hau njokerie ndukata Ngai randumire guku ni ngwenda kwaria horo hanini Jeni King'ori tutingire mu ni gucokeria Bishop Uganda Jeni King'ori na kuhera wakwa Bishop Jeni King'ori doctor twaikara nake umoja hindo kana gakwa gakuire twari same plot riu na ria nyonire YouTube wigi darire akihurira akijuria atiri azumo niwe imura inini na twakorwo nake kwa Bishop Margaret ugo ni ndimui wega na nituroranitwo na ndirathi kumucerera kiumia na niguo aranjirire ke ngutume handu wira urute wega niguo wanaruta no ndo ndarutaga ngiriraga muno no thite ngihonaga amen na akijani ngo kana ndira gucokeria Jane Bishop nigwendete muno Bishop Jane King'ori doctor kuginya he muthuri uyu ndurajigwa nyimbo ciake nyuma bedroom ni thikagiria kigoco kia Kameme Friday anyimbo ciake ni cinagwo muno na ni maina na sami ucio ni matini ni ona ni ngoiguaga maina live ara maina live tondu aragutumite kuririe na kwi matini ni nguthi mande nyimbo ciaku mukiina na Samirongo ni tuinite nake na Phyllis Buthia ni nyumaga gitara-ini ti radio yakwa hau ngaruga ngakena amuthurie mugambo mwega ni ndirete kio muthino ndirona and I'm very happy ni ngwenda gucokeria Dr. Bishop Jane King'ori ngatho niguo ni kunyenda na kunyitithania na ndungata ya Ngai niguo na nigetha hote kwiaria amen no korwo uira uyu wakwa na ni ndirenda kugo hau ngiuga ndina andu eri tha ici ndirariria mwiritu renda kwiyuraga mweri wa gatatu mweri 15 na ria nyonire handu to ugo ndiraria haha
kihurira thimu niguo imanduke ite agite muto agite mukwa niguo nindiramwariria amen na riu muoyo amen rioge wenda kuita 2019 ekirite dawa urage akinyona na ari muritu ngimwira oka gwakwa tukiaria muthe na kana na nindagetire ritwa niguo angegeta Emmanuel wow nikahi gakwa reke njuge uiro uyu ri ngiaga tu niguo omuthe ndari ugu he mundu kwenda kwiraga very true ndari he mundu gukinyite mwisho niguo no ndakwira ukira tuthie rugendo amen ndugukua niguo ugo ya Dr. Bishop thank you na nigwendete niguo na nindauga ni wega ni kundehe mucio ndiraria ona we Ngai akwambararie niguo na kwaramie miaka amen ona ni no nyende gucokeria Bishop Gatho leke njuge anajitaga san niguo aranjire san ndina mutumia ndirenda gugutumira hau na muhurire thimu ro riu kana kuhurire mwaranirie nake no muhe platform na ihenya muno oke arute wiro ucio wake tondu ni ukumiriria andu aingi na ni tondu ni ndamuheaga nginya bus fare arerire kanitha ni ndamuhumbaga it is true na ndimuririkana yeka maundu mega ngariganirwo araugire mam ni waheaga nguo na ndingĩririkana tondu ndi muheani kau kanini na ndamuhea fare okay ni ndona Ngai mwambararĩtie uguo ri ona ningakenera Ngai wow niguo nigwendete Bishop witu nigwendete mam ni Bishop mwega muno na ni tunyitagirira muno twita aini niguo na nginya ni anyitagirira andu muno na njira nene muno ni aheire murengeti ndi ya atumia akuru wow ndoire team tondu kina team ya gikundi giakwa kimahe irio 12 June na ngikena ndina kamurengeti kaheho Ngai akorathime Bishop witu arorathimo muno ni Ngai na mbararie na mugitagire muno kwi bara ciothe kwi maundu mothe ni kwirutira utwenda atumia taithio angi tutiendetwo na tukona handu tungigirira riri kireru uguo kana mutwe handu ngirira ya korathime mam niguo yes na ne ciugo uga na rugano ru rwaku kuringana na uria twaruthikiriria kana na uria ndaruthikiriria ri no kohe mundu kugeragira challenge fulani njuge ga challenge fulani na hihi athikiria rugano ru athikiriria maundu maria mothe gwiciria we Ngai akugereirie magerio mothe maria magigererio mundu wi guku thini tondu tungigitara kuma no wagia muthuri reke njokere hau ndungata ya Ngai 2021 ndiranyitwo ni corona what ndirakoma thibitari me Otawara 1 month ndekagiro oxygen I was in bedridden riu mukiari uhoro wa corona niguo nie ndekirwo oxygen lita 7 lita 7 na Ngai no akumenya ndi wodi ngiuria Ngai ate ekai Ngai wendaga atia nani endo ndirona July 21 21st 2021 August ndekirwo mitungi hau oxygen yona Ngai anduta imana ni wega na riu wi ha nani ni oyo ndio ndungata Ngai wetu na haha ona ngithikia rugano kana uranjira no urigo niki Ngai endaga nani nikuonania hena wi Ngai akugereirie maundu macio mothe nigetha ukarugamaga ukaruta wira tocio ukomagiriria mundu wi haria mundu hihi uratikirwo ni muthuri arauga ni akwiyuraga ndakeyurage mundu urarwarire arauga ni akwiyuraga mundu uraruzire mwana wake arauga arona ta maica makinyite mwisho mundu uruzite family yake akona ta kinyite mwisho athikiriria rugano ruru ni aramenya kwina hope thutha wa maundu macio mangi mothe mundu urenda kwiyuraga kana mundu wi thibitari uraigwa te gukua ni akumenya kuga ni ndi gukua ni gutura muoyo tondu Ngai ni akuigite muoyo ni turario hari ukana ndirakorire na marusi thibitari thiete akinjariria ka miaka 17 niguo ngikoria kai muraru gakinjira ndina koni ndirakarora na nie reke njerie ma mbere ya andu aria me hahothe Ngai ni ndirenda ndeithie hingure kindu kana undu ungituma niguo ciana ici ndicirere okay ciana ici ndigage kumariria o turaria undu ingiona andu mangindeithia to ndina ngurufu ndina gakurufu magituika andu matungatire bururi okay na Ngai amahuthire kwa njira nyingi kwanza ona ciana amen icio nyuaga dawa niguo
kana kau karai na 24 kg no muthuruke na 54 na ni undu wa gukarire na uthi gugacerera na kumuhoera mbere njiga mahoya mbere ngikwariria nyamba gukuhoera ngakuonia witukio wakwa tu wakanwa no wa mahoya na ni njira mahoya ni mu shafi mahoya ni mufunguro niguo na mahoya ni muhotani uguo mbere na bakoro nywenda bara gukura guhoere niguo wabe witikie amen onywenda na witikie to niguo ndekire niguo na muthudi mwe amen thank you mam niguo ndoheane namba yaku ya thimu haha nigetha turikiririe nigetha mundu ungienda kwaraniria nawe mundu ungienda gucerera mundu ungienda gu support ministry ori Ngai akuhete maundu macio mothe no eke mundu ungienda gukuhurira thimu agucerere nigetha umwaririe mundu wi bururi wa nanja na no ende mwaranirie na thimu nake umu encourage nigetha hote gukinyira tuhe namba yaku ya thimu haha niguhena namba yakwa na ni namba yakwa ndihoraga tone ya mahoya niguo thimu yakwa ina andu 2700 aria hoyagira niguo ndire na YouTube ndi mahoyagira kumahurira kana makahurira namba yakwa ni 0710 53 68 sorry let me repeat again 0710 53 86 33 shokera 0710 53 86 33 shokera rita ria gatatu 0710 53 86 33 or 33 iyo ni ya wa no gikia kindu ikurehe Margaret Nzomo Margaret Nzomo na mundu ngienda kuhe gia kuria he ni moiga ndirutaga wira niguo ni ndiraga well wishers na twana tu na karaga kindethi wega ni gathire kaka ke ni hassle mwakiona kinyora kuhana niguo atiri kona permanent job mundu ungikorwo wina wira no agetire mundu ngienda ka wira no he kairi tukauga kwa na no gene to niko kandoraga niguo na no geneire Ngai mamuthe no ndiona riri no reke ndimwire riri umuranyona naguo tu akuria muno to andi muhingi muno niguo ni mahoya amen wahoya Ngai ni akuhakaga maguta ma guthakara Ngai aguthakaragia kana kairetu so uranyona tahoya one Ngai aguthondeka amen I love you nawe mukeni ni ona ni nakwenda muno I love you na ni ona ni kugushira nimepona heal I'm healed ni ndo wa Ngai I'm healed thank you muno mama thank you ni gwitikira guka guku gushare testimony erori Ngai murathime na ndi mukeni niguo no ni kino giakwa ni mahoya niguo thank you so much wega ndire muini no ni nyina iraino no kuhoya tungihota niguo ku ni kuoni nyungu ku ni kuongoragwo niguo tukirana na Ngai undu ku amen asante sana athisi ndamucokera ngatho ni guthikiriria na ni ndamwenda no ko ndiramwona no ko ndikumwona niguo no you mwanyona I love you nawapenda thank you so much thank you so much ma'am Ngai akorathime muno na akuige matuko maingi we onagere wega no tugi wake amen na uture nawe mutungataga na wira ucio karutaga nigetha kumiriria andu ingi thank you muno eroreri ni tumwendete muno na ni thank you ni undu wa guthikiriria rugano ruru ni njui ni rwa kuruta maundu maingi muno nguga Ngai wa muoyo murathime na mwike wega tunawapenda sana thank you. Yes, kwero atia murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngujite ogeni muthenya wa umuthi na ndi haha ndugamirirwo ni director na Kamori kambuni ino ya Tayari Lands and Housing na umuthi ni mweka wega muno ni kuhumba no le tu smart so karibuni sana eroreri aitu na umuthi twina maundu mega muno twamurehera na ningwiraga wagituona na athuri ayo kamenya ati tutinoka haha oro uguo twina maundu mega muno director wajira guku ni Mwalimu Farm Kiambu County twi Kiambu County actually no tutiri ni tutamenderia Kiambu County asa ni twendetia Juja by the Juja ni Kiambu County guku ti Nairobi asa Nairobi ndikirio haria okay nuona haria matangine mau iyo Nairobi okay tao twi muhaka-ini la guku ni kwega muno na nindirakoretwo ndagweta uhoro wigie project ino ndauga ni ngumurehera project Mwalimu Farm na riu guku by the way angikorwo wi hau na wi murimi munini na ni urenda gwaka handu ha guikara
riu we wahitukwo ni icima kai ona ndiũ ũrĩa tũkuga na kĩreke rĩu tũkĩambe tũgeithio nĩ Kamori nigetha rĩu director nake atũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ project ĩno kana ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ na tondũ rĩu nĩ njũĩ andũ nĩ mbeca marathagathaga nigetha mambie kũmbũka Kamori wĩ karibu sana asante sana ithia andũ aya no kĩmere kũrĩa ũrĩire Simon K roreri itũ Simon K TV ndamunyita ũgeni na niĩ Simon ndĩ okuo rĩrĩa twĩrĩgaine nawe tũrarĩ harĩa tũgĩaka rũthingo kũrĩa Juja Gardens na tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ gwĩtĩkĩra kũgũraga product iria twamarehera kũrĩa Juja na kũrĩa kũngĩ tũkoretwo tũkĩendia nĩ maragũra wega mũno ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ nyambe ndĩmageithie ndĩmere ndamageithia mũno na nĩ tũkenete mũno nĩ ũrĩa matũnyitĩrĩire tondũ andũ aya nĩ matwamũkĩrire na torĩa tugaga nĩ twatuĩkire family ĩmwe koguo ndĩmere twĩ gũkũ na director nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria gũkũ Mwalimu Farm maũndũ marĩa tũrehera na niĩ ndĩma update ũhoro wa taitũ ciothe nĩ tũkoretwo tũmahete ũrĩa twamereire mĩeri 2 twacererwo mũno nĩ mĩeri 3 hena taitũ citaraimĩte cia kũrĩa Katutu phase 3 na rĩu tũrĩ akenu tondũ thaa ici tũraria nawe Simon K taitũ twĩna cio ofici koguo kuma next week no mahũre thimũ na arĩa mekũraihu nĩ megũtũmĩrwo yes wow thank you mũno arĩa mekũraihu nĩ magũtũmĩrwo koguo angĩkorwo wĩ kũraihu ũragĩkorwo wĩ Kenya rĩngĩ wĩ kũndũ ta Kakamega na wagũrĩte broti na tayari na nĩ ũkwenda gũtũmĩrwo taitũ to nginya ũtinde ũgĩũka ofici no ngĩkĩenda gũkuũka ofici nĩ njugaga nĩ wega mũno mũno nĩgetha andũ magakĩmenya kũrĩa ofici ĩrĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũraruta na nĩ nyonaga rĩu ona andũ magĩcomment kũrĩa comment-inĩ ona ti niĩ ndindaga rĩu ngĩaria mũno ona rĩngĩ ndathi ndekĩra ta rĩu hetwo nyamũ njĩkaga TikTok njĩkĩrĩte nguo cia tayari ngaigua andũ mauga tayari is the best na ngakena mũno nĩ mũndũ no akĩinamage ngoro ũthiĩte wĩkĩrĩte shati teno wekaga TikTok ũkerwo andũ akora ũguo nĩ ngenaga mũno na mũgĩthiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio director nĩ ũgũkĩgeithia andũ aya no ũkĩmere rĩu ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũkũ watũrehe kũndũ gũthaka mũno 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 niĩ anga rĩu kũrĩa ũrandwara ndirathiĩ ngona anga gũkũ nakuo nĩ kwagĩra gũkĩra kũrĩa kũngĩ nĩgetha ũkĩmatarĩrie ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũkũ Simon rĩu rĩ kũgeithia andũ aya na ngeithi cia wendo wa Mwathani andũ aya itũ nĩ andũ ega twaheirwo nĩ Ngai tũtirithanagie na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho o mũthenya nĩ ũndũ wao ũguo nĩ tũkenete nĩ ũrĩa tũtwaranĩte ona toguo Kamori iga tũkoretwo na project haha na harĩa na makoretwo magĩtwĩra ithuĩ tũtikwenda gũkũ tũkwenda gũkũ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa response ĩrĩa makoretwo menayo koguo nĩ tũkenete mũno na tũgakenera Ngai ona nĩ gũtũkinyithania mahinda marĩkũ mahinda maya rĩu Simon rĩ tegũteaga mahinda rĩ twĩ gũkũ gũkũ gwĩtagwo Mwalimu Farm mũgũnda ũyũ woetwo nĩ arimũ nĩo maũgũrire kuma kũrĩa athũngũ nĩkĩo wetirwo Mwalimu Farm na njĩra ĩngĩ wĩtagwo Ruiru East Block 3 na gũkũ nĩ Ruiru na gũkũ nĩ Kiambu County however rĩu ũyũ nĩguo mũico wa Ruiru na Nairobi waikũrũka haha kĩanda nona thitima-inĩ iria Simon waingĩra Nairobi Kamuru tondũ ũyũ nĩ Kamuru wanyita wahĩtũka haha kĩanda nona haha kĩanda wona nyũmba iria ciĩ mara na Joska ciĩ mara Joska kũu nĩ Machakos County waikia maitho haha Simon mĩtĩ-inĩ ĩrĩa harĩa mbere harĩa he bara hau twaingĩra Nairobi koguo tũrigicĩirwo twĩ mũico-inĩ wa Kiambu County tũrigicĩirio nĩ county ya Nairobi na Machakos na Simon ngwĩre kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gũkũrakũra tondũ Simon wakĩonera maũndũ ũrĩa mahana na kũrakũra nĩkĩ tondũ wa mbere Simon ngiuma haha wakĩte nyũmba yaku haha wende gũthiĩ Nairobi ndagĩka ciaku 40 wĩ Nairobi ũrutaga wĩra Ruiru ndagĩka ciaku 25 gũtarĩ na kĩrĩa wĩ Ruiru bypass ndona mera haha
bypass na riu ona ni kuria gutathondeketwo bara iria i haria irathiumire yumire haria Ruiru kona haria hakuhi Kamakis au hakuhi na Kamakis au bypass koguo thiini wa ndagika ciaku 10 wi Ruiru town wi haha uri koragwo wi Ruiru town Saimo niguo waima hau mwena uyu turorete uyu ni Juja farm ino Juja farm wi haha wahituka rũĩ rwa Nairobi ukaingira Juja farm koguo riu ningi barabara iyo riria rithondeko mundu urathie Thika rithiaga athiete atia still kwi bara ikoragwo ikiraneirie haria kaimira kou ikahitukira Mara igathie uguo ithia ikaimira na kuria Gatuanyaga kuria Monyo koguo nuona environment iria turi niguo na Saimo ngwire riu tariu ungigiko wakite haha ni urathie airport iri ungikenina ndagika cigana takiri utiganu na mundu wi Utawara kana Rwai we niguo tondu no kuingira uguo nyite bypass ikuruke gitumi kiria Saimo kiratumire twethe mugunda uyu ri ni gukorwo andu ni makoretwo magitwira na riu turenda hakuhi turenda Kiambu turenda Nairobi niguo na tureiga riu ni tugwethera nginya andu ariku niguo turathie Juja Saimo turagura mugunda turathondeka rugiri turathondeka mai uptake ikoretwo njega niguo no he amwe maratwirire atiriri ni wega no ithuĩ 2.5 ri twi bado niguo kono atwethera kindu kia milioni 1 uguo ri tayari ri niguo ni at least ni ungihota gutwika atia no gikokirio Nairobi troka turarorera andu handu hariku handu haha niguo undu wa mbere Saimo nuona ndagika iria twatiki kuma tugiona Rwai guka handu hariku herami yumete Rwai nginya yoka yahutia mugunda uriku ramio ona kungiura riku no uremerere nuona drainage ya barabara iyo ona tiga ni kundu kumwe guthukathukitio o hanini ri nuona barabara iyo ndiria tuoka nima kundu guku kwina mai no na to neighbor witu bohuru ungienda kurima mukwaria njiraga nduke mundu witu urime na ithuĩ turime haha niguo kundu guku bara nuona ona tariu irathukitio ni mbura iria irigite wona MCA wa guku wira uria arutite niguo cukuru no amiona haria ni ndamiona borithi no amiona haria Saimo niguo haya nuona mĩciĩ ĩrĩa ĩrakwo gũkũ na ĩrĩa yakĩtwo na kũrĩa kũraikarwo ona toyũ ũyũ neighbor witũ ikaraga haha ndakwĩra thitima tiwe ĩno Saimo haha rĩu rĩ maĩ ndakwĩra na ndakwĩra wenda supplement ya marĩa me haha nĩkĩ kĩngĩ Saimo mũndũ angĩkorwo rĩu atarĩ ũnjũragia ngamaka no na kanitha nĩ ĩno rĩu Saimo kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gwĩkĩte atia kwĩ ready is ready na tiĩrĩa ngwĩraga atĩ tũgacoka mĩaka 2 mĩaka 3 tirabatara mĩaka 2 ndakwĩra neighbor ũyũ aikaraga haha na aikarĩte haha kahinda karaihu ndakuonia ngĩtia rĩu maikarĩte hau thitima nĩ weno na nĩguo kũrakwo nyũmba cia hinya gũkũ manyũmba ma hinya mũno Saimo ona nĩ mekuona manyũmba marĩa makĩtwo kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ ndakwĩra Rwai nĩ weno Kamuru nĩ ĩno Mara nĩ ĩno Ruiru nĩ weno koguo na any other services iria ũngĩgĩcirĩria ndũngĩona kũndũ gũkũ rĩ nĩguo nĩ distance nini muno gukinya kundu kuriku farati ni njega ona uko itikire na ramisi cia hari ni ciraitwo ni fara ingredetwo wega na ndakwira irathukirio ni mbura eno irari ya muihoro ino irari ho niguo kugu kundu guku Simon ni kundu kwega na tunyitite tugetha mundu wa broti yemwe ekuona kundu kuriku twina cia 50 by 100 na 50 by 100 juhoru wega muno Saimo kugu tukera mundu ucio wi hau urenda gwaka niguo kundu ni kuriku niguo uguikara wega uikare na thayo na wega ngwire nginya Saimo ndungi kinya material guku ni raithi muthanga ukugirirwo haria mahiga mena haha ukugira naha ona haha na haha kianda niguo niki gutakire Saimo gutire kindu gutire no akiona andu riu ni moke nigetha tuigithie hamwe na nigetha magie na wako mundu tari na wako ni ambie kugira randirodi kwa heri na kugira na kugira randirodi kwa heri Saimo niguo
nĩ kwambĩrĩria kwaria na Kamori aigeke deposit. Very true. Koguo tukamera karibu sana na me karibu muno niguo na Saimota ũrĩa twaigire andũ tũgũtũra tũtwarithanĩtie nao no ũndũ wothe wĩgiĩ mĩgũnda na mĩikarĩre magatũragia na ithuĩ nĩ tũrĩ make gicua twa respond niguo kũringana na needs cirĩkũ ciao na we mwene nĩ ũrakoretwo kĩnjũria na ĩndwenje tũrathiĩ Juja tũranjĩra hena gĩcunjĩ kĩraigo tũrorarore nĩma tũragĩbangire niguo rĩu tũkamera me karibu mũno nĩ mũrabangire wĩra rĩu actually ona ũgwati ũrĩa ndona nĩ rĩrĩ tondũ ndiramenya mũgũnda ũrĩa wĩ haha wĩigana atĩa na kũringana na andũ arĩa makoretwo mena interest ya kũgũra Juja makanjĩra Saimo ũngĩona mũgũnda wa 1.5 milioni ĩmwe ũguo area ya Ruiru ya Kiambu twĩre nĩ ingĩ mũno rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka rĩ ndiũ kana director mũgũnda ũyũ nĩ ũkũigana andũ aya ndigwĩciria tondũ nacio ti nyingĩ ũguo no ndĩrakwĩra Saimo rĩu tũgũkũ ona ũngĩrora ũrĩa tuoka hakuhĩ mĩgũnda yothe nĩ mĩatũre ona ũyũ kuona kũrarĩ thĩna kũrarĩ ũhoro mũnene Kamori nĩwona mapu-inĩ wambio market cia mbere tumenye ũrĩa tũgũthiĩ na kwĩranaga mbere-inĩ twakinya na kũu angĩkorwo ũguo nĩguo kũhana rĩ na actually ni Kamori nĩ akũhutĩria o hani akanjĩra ũhoro wĩgiĩ bei na mũndũ endeirio bei teyo gũkũ kũringana haha nĩ harĩ ndirona mũndũ ena kĩremithia ya gũkorwo atarĩ na handũ hake ha gũikara tondũ nĩ bei very very reasonable na igua mũgũnda ũcio wĩ county ĩrĩkũ ũguo angĩkorwo wĩ hau andũ arĩa mũrakĩũragia ũhoro wa mũgũnda wĩna bei ĩyo rĩ wa mbere nĩ tũkũ make sure nĩ twamatũmĩra video nĩ yauma rĩu rĩ haraka yako ndio itakuwa bahati yako na kũndũ gũkũ nĩ kwega mũrata wakwa ndakwĩra kũndũ gũkũ nĩ kwega piu na niĩ ona ndarigwo kaingĩ tũraga Kenya ĩrĩkũ yani ndiroka kũndũ ngarigwo rĩu gũkũ andũ mokire director nĩ kĩndũ arage kaingĩ tũrĩcerangaga ĩtiguo tũrĩcerangaga Saimo kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno na niĩ hakwa nĩ ndakwenda mũno no na tĩri wakuo nĩ ndĩrona nĩ mwega ti ũrĩa atĩ mũndũ athiaga kwaka ũkerwo no nginya wambe wenje mĩthingi kenda na gũkũ thĩ nĩ kwega mũno kũndũ gũkũ mũrata kana nĩ kũndũ gwake nĩ kũndũ kũraikarwo na rĩu Kamori rĩ tondũ nĩ twakĩonio broti ici na director gũtikĩ tũtarĩrĩra kũndũ gũkũ hana no wega ũkĩrĩ andũ aya mathogora ma kũndũ gũkũ na niĩ nĩ ndĩramenya nĩ bei njega mũno ũguo mũndũ wĩ hau na nĩ ndĩragwetete na ndĩrahũrĩrwo thimũ cigana ona na arĩa marakĩhũrĩire rĩu nĩ ngũmũtũmĩra mapu ũmũthĩ na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩrabatarania nĩgetha nawe immediately wakĩnyita riboti ĩyo ambĩrĩria kũbuka haha ona mũndũ no erehe to nginya atĩ weterere rĩrĩa atĩ gũgakorwo na mũthenya wa site visit mũndũ nĩ akwerehe no gapini gũgũtũmĩra woe gakari gaku waigĩrwo harĩa rwairĩ hau ona no ikũrũke magũrũ kahora yeni so Kamori karibu sana Saimo Kĩaina niĩ ndacoka haha nĩguo ndĩmahe mathogora ma gũkũ nĩ tũkoretwo tũkĩũria mũno nĩguo hena maũndũ matatũ tũrarorire marĩa magiragia andũ magũre mũgũnda wa mbere mũndũ nĩ aregaga kũgũra kĩndũ tondũ kĩ haraihu ti kĩndũ angĩhota kũhũthĩra hau wa kerĩ nĩ ũhoro wa gwĩtigĩra ũhoro wa taitũ wa gatatũ naguo nĩ thogora na maũndũ mau mothe director nĩ amarorete koguo nĩ tũrorete thogora ũhoro wa taitũ nĩ ũkĩũĩ nĩ tũheanaga taitũ hau nĩ mwahotire na rĩu ũhoro wa gũcetwo immediately ĩno nĩyo project ũngĩgũra na wĩikare rũcio koguo gũkũ tũtinĩtie 50 by 100 toguo director atũtarĩria na thogora ũrĩa tũgũkwĩra nĩ hamwe na taitũ mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 800 ma 50 peke yake 850 yes only nake ũrĩa ũkũgũra na installment ekwamba arĩhe 300 balance tũmũhe mĩeri 6 nake tũkamwenderia toto ya 900 ongerera 50 mũndũ na mathogora mau merĩ nĩ nginya taitũ okay
Thank you. Ni mugi consider gado ya muno. Ugwete 950. Ithuĩ ofa iria tũmaheaga cai onao nĩ moĩ ona nĩ matwĩraga ndĩronire wa post kĩndũ Facebook customer maigana ona maraiga tayari nĩ mendagia indo ciao na thogora mwega mũno koguo ndĩmere wona video ĩno o ũrĩa twĩkaga tũhũrĩre thimũ 0715999909 kana ũrĩa wĩ within nĩ oke atũcerere kũrĩa Thĩka tũkoragwo kũrĩa Thĩka area yo yoikaine Gatitũ he hoteli wĩ hau wa Crevas Inn Hotel twĩ building yetagwo Emco Plaza twĩ 3rd floor room 302 mũndũ ona video ona ũcio ũtarĩ na ngiri icio 300 nĩ atũhũrĩre thimũ tũkũhe mafu na etĩkĩre gũtwĩra ũrĩa aikarĩte twambie thabarĩ ĩni wow tarĩu niĩ no igua nĩ ndeyaria tene no nginya twambe tũigwo twĩ twakwa by the way nĩ njugaga aikorwo ona no ũkorwo ũtarĩ na ngiri icio nĩ kũrĩ mũndũ ũgĩkorwo na ngiri 200 no nĩ arona atĩrĩrĩ mĩeri ĩyo 6 rĩ nĩ ngũkorwo ndĩhĩte mũndũ ũcio no mũhingĩrĩrie tingĩmũhingĩrĩria director hau ndona aca tũtingĩtĩkĩra cai no nyingĩ to tũkwĩraga ũndũ wa mbere nĩ ngoro yende nĩguo ũcio we wĩbange na ngwĩraga ũndũ ũrĩa wendete ona merirĩria ma ngoro yaku nĩ mahoya kwĩ Ngai nĩma no nyingĩ ndũgagĩũke wĩige ngiri 200 weterere nyingĩ ũhũragĩrwo thimũ wĩragwo no arĩ ũtũme mbeca mĩeri 6 nĩ yathirire matigetĩkĩre gwĩka ũguo by the way na wakĩigithia ũmenye rĩu director kũringana na ũrĩa ndĩrona thaa ici rĩ nĩ ũrathi ũreheire andũ project njega cia gũkũ Nairobi ũguo ũngĩkĩhota kũrĩha na mĩeri 6 rĩ nyingĩ nĩguo tũkĩrehe project ĩyo ĩngĩ rĩ ũgakorwo wĩkĩ tarĩu nĩ njũĩ twĩna customer nyingĩ mũno twambanĩrĩirie nacio kuma rĩrĩa twambirie kwendia broti na andũ tacio nĩ njũĩ ona no mũmaconsideraga mũno tondũ nĩ muonaga wĩhokeku wao na mũndũ wenda ũrĩa naguo toguo director uga ũguo mũrata wakwa nĩ ngũkũria mũgũnda ũyũ ti mũnene ũguo ũngĩgĩciria atĩ mũgũnda mũnene kamũgũnda gaka ti kanene mũno wakĩona video ĩno na no actually ciringi 850 ukorwo wĩna handũ haku ha gũikara Nairobi handũ riumaga kĩroko ũgathiĩ ũguo koya matatũ harĩa kana okorwo wĩna gakari gaku wenda gũthiĩ Nairobi nĩ ũgũthiĩ wenda gũthiĩ Ruiru nĩ ũgũthiĩ wenda gũthiĩ harĩa hangĩ nĩ ũgũthiĩ nĩ bei njega mũno na nĩ bei reasonable na nĩ wakĩigua okorwo nĩ material cia gwaka ona maya marori haha ndio kana nĩ maramaigua nĩ maroneka kweli maragĩra material na haha ũguo etiguo nĩ ũguo no nĩ kĩoneka wega kĩrori kĩu nginya tũkamonagia na ciĩko tondũ mahiga magĩragwo na hau kĩanda ũguo rĩu haha gwaka nĩ raithi mũno ona mũndũ angĩũka uge nĩ agwaka kanyũmba ta gaka ga 3 bedroom rĩ nĩ handũ hega mũno so namba ya thimũ nĩ mwakĩheo nĩ Kamori rĩu ndũgagĩtĩkĩre gũtigwo na thutha director niĩ ngwendaga kũrĩkĩria hau akorwo hena ũndũ ũngiuga rĩ no ũkĩmere no kũmera Ngai amarathime amen tũmahoyagĩra o mũthenya nĩgetha marĩmage gũkũmia nĩguo na ithuĩ tũturutaga wĩra ũtukũ na mũthenya nĩguo nĩgetha tuone kĩndũ kĩu kĩngĩ maguna amen ona rũciaro rwao nĩguo koguo tũkamera maigithie na maigithie na tayari na matikaigue wasi nĩguo tondũ mĩaka ĩyo tũkoretwo Caimo githĩ ndũkĩonete nĩ rĩu hau rĩ ona ndiaragia na nĩ tũkũhoya Ngai tũthiĩ tũhotete na rĩu nĩ ũrona twambĩtie na nakũu tũtiarĩ kĩndũ na gũkũ rĩu nĩ ũrona no tũrathiĩ tũgĩkaga atĩa ona na gũkũ kĩndũ kĩrĩa matwĩtia tũkang'ang'ana gĩgakorwo kĩho na koguo Ngai amarathime na mapapas kũigithia Caimo nĩguo thengiũ mũno ona niĩ rĩu ndigũkĩria hau nguga ona niĩ Ngai amarathime na mahe indo mahote kũigithia God bless you so much and we love you so much thank you